hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. Nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngithicio kwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM na nĩ ihinda rĩngĩ twambe tũgũthũke thoko-inĩ tũrore ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marĩ gariũra, tũkĩanjĩrĩria kũrĩa thoko-inĩ nene ya Olkalau tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Simon Ngure. Mathogora ma wholesale ma irio citiganĩte nyũmũ thoko-inĩ nene ya Olkalau mahana ta ũũ: mbembe nyũmũ ikonia rĩa kilo 90 nĩ ciringi 3,000, njahĩ ikonia rĩa kilo 90 nĩ ciringi 10,500, mwere ikonia rĩa kilo 90 nĩ ciringi 6,500, ndengũ ikonia rĩa kilo 90 nĩ ciringi 9,000, mũhĩa ikonia rĩa kilo 90 nĩ ciringi 6,000, naguo thogora wa mboco ikonia rĩa kilo 90 ũhana ta ũũ: roskoko nĩ ciringi 9,500, mboco ya ngoikoni kana yellow beans nĩ ciringi 10,500, mboco ya nyayo nĩ 9,500, nayo mboco ya mwĩtemania nĩ ciringi 8,000. Ngĩkũmenyithia mathogora ma irio citiganĩte nyũmũ kuma thoko nene ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Simon Ngure. Tũingĩre thoko-inĩ ya makutano mwena wa Kirinyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aranĩirie na onjoria mwena ũcio. Thĩinĩ wa thoko ya makutano ma Mwea tũracemania na mwendia wa gĩtũngũrũ. Gĩtũngũrũ twĩna itũngũrũ mĩthemba ĩrĩ, twĩna kĩa Arusha, twĩna gĩa gũkũroko. Ngonia ya Arusha ĩrakinyia 7,000 na retail price tukendia 80 bob. Na kĩo kĩeni ngonia ya kilo 40 ĩrendio 24, nayo retail price kilo 1 ciringi 70. Mwanendia indo itiganĩte thĩinĩ wa barabara ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu. Tambeta wa Mweti na mendagia Samsoni na mendagia mababa ina nduma. Kigo nyendagia 300. Na gena kituthima na kilo. Gena kilo 15. Kento kendia 300. Erigo to kegana na size kuringana burari kana. Erigo rigo kuri bana ndera 250. Duke bango kando mamu kwanja ngendia 300. Etongoro mothe ndrendia kilo 8, kilo mwana nuthu 150. Nyanya ni kilo ni 50. Yakora simaga ikeroneka. Ina goro mwana tano kilo turagura na 50. Kwa gumero ni matobati kwanje magana America na 3. Roro FM ndonyo ni situkuma kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio nĩ mũtukũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩma maisha maya nĩ maritũ na no nginya wĩigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ. Amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka. Ikinya gwa ikinya, rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, ũheo ngombo cia biacara cia raithi no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. O muthenya nĩtũtuaga matua megie mainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ sukari kana cumbe mũingĩ. Naguo wa Asili whole meal ndũkoragwo na sukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart. Cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400
bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality. Kuamokera Kristo wa neema thimũ-inĩ yaku tasikiza tune. Hũra *811*272#. Kuamokera Kristo wa neema thimũ-inĩ yaku tasikiza tune. Hũra *811*272#. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice from Mean Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Aga. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Ndalitondo ndaigua mbasa yaku nĩ nginyu ya gũgwĩtĩkĩria mũnyendi ũcere mbũrĩmo nĩtũtirithanĩtie wendo tũgeka maingĩ kwariamba mĩaka ĩtano switi ndingĩeterera nĩtũtirithanĩtie wendo tũgeka maingĩ kwariamba mĩaka ĩtano switi ndingĩeterera ona ndakueria wathiĩ atĩ niĩ ndigũhĩtia nĩwagĩrĩirwo wĩihũrĩrie ndiĩtobora ona we wathiĩ ũtige wahenia ndũkũhĩtia nĩnjũĩ California ndũngĩtobora wiki Niĩ no njĩtĩkĩre no menye mathiĩ gũturanĩrwo na atumia no ndaririkana ũrĩa mũkũhang'ĩri visa na nderutanie wasumbu ngeihũrĩria no ndaririkana ũrĩa mũkũhang'ĩri visa
na nderutani wasumbunge iulilia ona ndakuenia wathi ati nie ndikuhitia niwagithirwo wiiulilie nditobora ona we wathi utige wahenia ndukuhitia nijui California ndungitobora wiki Susile athire murimo kwaria mama gwatigwo sumbukia ndatharirie makwende cirite kwinde agaita maithori suciagicoka sumbukio kire na kanjoni makwende cirite kwinde agaita maithori suciagicoka sumbukio kire na kanjoni ona ndakuenia wathi ati nie ndikuhitia niwagithirwo wiiulilie nditobora ona we wathi utige wahenia ndukuhitia nijui California ndungitobora wiki iwe no ndi mwega na wisama riria mbwe hamwe korwo ndi mweri umwe wa sumbu no njeterere no riu miaka itano na ingithinga makiria uyu ndi mwiri na thakame na ndi na maitho no riu miaka itano na ingithinga makiria uyu ndi mwiri na thakame na ndi na maitho ona ndakuenia wathi ati nie ndikuhitia niwagithirwo wiiulilie nditobora ona we wathi utige wahenia ndukuhitia nijui California ndungitobora wiki igutire kindu gifata kwaria mambimbi gutire kindu gifata kumbura ngoro giciko ni maetia gugita gicakuri masumbu nduite kuhota njugaga ndiota giciko ni maetia gugita gicakuri masumbu nduite kuhota njugaga ndiota ona ndakuenia wathi ati nie ndikuhitia niwagithirwo wiiulilie nditobora ona we wathi utige wahenia ndukuhitia nijui California ndungitobora wiki ikiria ngukwira wathi ndukandariganirwo ati ndi watiga mundu witagwo asungu ungihitio thie kau wakerue makiria ndumagira ndora nie ndikuremwo gucenjia ungihitio thie kau wakerue makiria ndumagira ndora nie ndikuremwo gucenjia ona ndakuenia wathi ati nie ndikuhitia niwagithirwo wiiulilie nditobora ona we wathi utige wahenia ndukuhitia nijui California ndungitobora wiki etagwo Franco Asubu aruru etagwo wona wathie California aruru wakinyia ndagika 37 thutha wa thaa 10 cia hwaini
karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya shoa ya mũthenya mwega wa Health Thursday. 2299 Inoro KE Njuguna Irimo official karwimbo ane gatagate ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue wega mũno arĩ gũtũgĩitĩka gũcũacũa twĩ hamwe nĩ tarĩki 2 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ mwega wa 2026. How you doing? Ani njĩtagwo Njuguna wa Irimo. Njĩtagwo karwimbo mũkũrinũ rwa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhangĩra. Atirĩrĩ kwanyu no ima wona gũtigĩte kũhana kura. Gwitũ gũtihana ta kũngiura ũmũthĩ. No gũtikaire ta kũndũ kũngiura. No kĩrĩa no kĩnundu ũguo. No Ngai akĩrĩ ũgĩtĩ-inĩ. Nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũgũka wega. Ngiuma kũrĩa matũũra-inĩ ma gwitũ rĩ. Ndatiga kũhana ta gũcuhĩte itu. Ndeyũria atĩrĩka kwĩ mbura ya mweri ũyũ. Ndũĩ rĩu mahinda mathiĩte makĩgarũrũkaga tondũ na rĩrĩa yagĩrĩire kuura rĩu tũtiamĩnyotokire. So no gwĩkorwo nĩ renda kwĩrĩhĩria. No mwena ũrĩa wa kũrĩa Nyandarũa nĩ kũroirĩte kiumia gĩthiru. Yoirire mbura njega. Mwena ũcio wa Ngorika Karaũ na kũu rĩ nĩ yoirire mbura njega. One hũ. Rĩu rĩ ngũĩ kwanyu kwĩ mbura. Ndĩrĩrwo gũtikĩmĩrĩ kwerwo atĩa kwanyu. Gwitũ gũtirĩ na ũru no thũmbĩ na rũhuho. One hũ. Na no tũgĩthiĩte wega. One ũmũthĩ ndũĩ nĩ tũgĩkorwo tũkĩaria ũgima wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ kwa mũrigitani. Ndagĩtarĩ nĩ aroka. Kĩnuthia Njenga nĩ egũka. Nĩ oka twĩna ciũria nyingĩ mũno. Nĩ tũkwarĩtie nake rĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Kariũa. Kariũa kũu kwao mũciĩ kana thibitarĩ. Mũciĩ Ega nĩ wa Kariũa. Kariũa. Gatũndũ nothi. Gatũndũ nothi. Rĩu nĩ egũgĩũka kũndũ kũrĩkũ. Nĩ agũka tũmũnyotete. Tũrorete igũrũ. Twĩna ciũria nyingĩ mũno tũrenda kũmũria. One hũ. Kĩrĩa rĩ, you see, in every profession atimia aitũ nĩ maragia ũhoro witũ. Don't think that they don't discuss us. They do. No ithuĩ nĩ hinya mũno ũkore tũkĩdiscuss atimia aitũ na mawĩra marĩa marutaga. Ona angĩkorwo arutaga wĩra ũrĩkũ. Very very hard. But them atimia nĩ madiscussaga athuri ao and their first borns. Mũno. Nginya first born ciao. Ona first born ciao. When they are successful, they will talk about them. When they fail very much, nĩ maragia ũhoro wao. Fail kũrĩa gwĩtagwo terribly. Rĩu kũgwa kũrĩa kũũru atĩ kĩmwana kĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩciragia no njohi. Kũgwa kũrĩa gwĩtagwo mu. Kũgwa mu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩciragia no njohi na mamu wao nĩ mwarimũ. Nĩ aragia ũhoro ũcio. Kĩngĩ wahĩtũka ningĩ rĩ gĩtwo thukuru njega kana gĩke wega mũno university na gĩke kothi njega rĩ. Gĩtũke gĩkĩre njano. Nyina nĩ aragia ũhoro wakĩo mũno nginya mĩcemanio-inĩ. No kĩrĩ average rĩ. Gatagatĩ-inĩ. Kĩ hau gatagatĩ-inĩ. Ona atimia aitũ when you are very successful as a husband. Success ya mũhĩrĩga ũrĩkũ? Success wĩ mũtongu, wĩ mũraihu, wĩ mũthaka na nĩ kũrĩ kaũndũ wĩkĩte kũu itũũra. Kũraiha ti ũhoro. Atimia aitũ nĩ matambũrĩte kũraiha. Nĩwe ũtona tarĩ ũhoro. Atĩrĩrĩ. Aiya. Hera kuga mũthuri mũkuhĩ no wage kũdiscuss nĩ mũtumia wake. Adiscussaga maũndũ macio mangĩ no ndamũdiscussaga maũigui. Ũiguaga tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ ekĩte. Nĩ ũiguaga no akorwo arĩ mũraihu nĩ ũiguaga atĩrĩ Ngai. Nĩ my husband akoragwo engineer. Rĩu kũrĩa my husband marutaga wĩra rĩ we maraheirwo project nĩ thirikari. Hey, my husband aracokirie ciũria nyingĩ na nĩ aroithirie nginya brother yakwa. Rĩu nĩ mamũthikagĩrĩria mũno tondũ nĩ mũtol. Athikagĩrĩria nĩ kũraiha. Ũkaigua nĩ aingĩrio raihu. Nĩ arenda ũmũmenye. When you are successful, andũ nginya nĩ me-introduce nawe nginya side chick. Nĩ ũkoraga akĩ-introduce nawe. Introduce atia Kai mũtinjũĩ. Ahingĩrĩrio werĩ wĩ mũini no ũcio nĩ side chick waku. Arendo aingĩre na cuba igĩrĩ.
You see, on very rare occasions, aini mathia na atumia ao ndaci ndio kana rwa no ti ugwa aini matithia na atumia ao ndaci. It is because of being trolled. Makamatiga makamatiga zaidi chigire gakone gutigitwo hanini thutha okaga kane kuma Iguma mulolongo na wewe ikaraga Kilimani na ndaji ile sakana pikashi aya baile ile gathi ndaji sakana pikashi muthenya wa Saturday igukuheithio wega ule kuni kuo saidi chikiroga ati kaugada iko igatiriri hamnijui kwani hiyo mnataka nikaone bwanangu matigwe ta bwanangu moga gatiriri tukoragwo nake auga mukoragwo nake ri akorito no matakoragwo nake ati mukoragwo nake ku no mukoraga nake wewe ajo hinya uingire tutigirie ukona thikando havuru no akuria ini notorious makona na ta hikita tano ri wa mbere ni okire na othe makona poster magogo wa mbere ni okire na arekwa ingire afu weri ugokata wiwa tawa gatatu ni maingirite jo tutigutindo na muini nake ni akuingirite no ngi jo tutigutinda wana uyu nake arauga ati makoragwo nake wehera we twehererio rimu akoyo wake mwiri agutumire mbia woe njohinya we tutigithie tugwitinda uguo turi githuku maki nginya kamwandikira please onaga twiri amba guthie nona haraini iri ndaihu ukona thie haha kando kona ugunya kibeti afu ukona muiritu murira neana njohi hau ri akauga atiriri oi si mtu ondoshe hawa hebu tokeni hapo aende akaongelee huko nje songeni hatutaki congestion hapo ama nikuje kaigua digai agathie akaururia gibeti agiuka kuri akauga atiriri na wa maingi ni akune ici ici ni akunjokeria mutiganaga nginya na side chiki na ni wa mutigire na no are introduce nawe ngai mutijoi eti ntu akoragwo na kiama alafu nigetha metikie biu ri agekira wallpaper yaku thimu-ini tondu no kana uti ucio ramuinira ndoro etibi uyu ndona ciana icigire ni mahana iwe no ndi mwega na wisama riri amwe ndi mweli tiriri mwana uyu ri kana mwana uyu hana uyu ogakure drama ndio mundi aravule ni onaga biu mutiretekia agekira horo cio mukonde ndio mutiretekia murona tari kumuhenia Ora itangi murira ndo ndio stage ukiora thimuku lero ngoithie yageithika jabaita washiko Frederick nimesalimika sana amesema kusalimie tawira na kioe andu othe me introduce na murio na umenye gutire kindu kiaga gukira uguo by the way as a matter of fact it is good andu aingi ku introduce nawe ginya ndo ni urio twikire successful ginya tho ciaku mani tigana njuguna ati tondu wewe wako ni ngiri wagitogothi ni igwa kada itago njuguna ngiri wau hao na atire wira wa mundu tutiguanaga ni tho yaku nwere introduce na mwake gugwete ati ai urarigwo ni gitogothi atia ai kanderie koko inoro itagwo njuguna akiri yako unani tutiguanaga twaciriire mugunda hau ni tukona cira wa mugunda
Shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa is Savara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inooro FM, shesheni yakwe. Iliacha kazi mfanya mziki, wakatabiri nitarosti, wengine wakanshawishi tuloge kuondoa mikosi. Nakomana muziki ingawa jua lotosi, na mini wote tunapita na kamwe maiti ya jioshi. Jina langu shatumika sana kutajilisha watu, nyota ndogo alishasema kuna watu na viatu. Bunduki hauwi watu ila watu ndo wanaua watu, dunia kama jalala tazama kwa jicho la tatu. Misa mbaya, watu wanahusda na roho mbaya, tunawaita takatifu kumbe ndo mavampaya. Yalisemwa mengi de mwangu alipotoroka, ni fundisho tosha na changamoto kwa mwanachoka. Nimepita mengi mitihani ya kila namna, ndio maana mimi sishangai wakiniita mbeba lawama. Washikaji wengine feki kwenye dili hawakujui, wanadhani kila jogoo wakiwika ni asubuhi. Riziki ya mwezi ziba, labda mtaichelewesha tu, mnakesha mnishusha, Mwenyezi ananipaisha. Kote mliko bana kidume ndo natusua, mnanijua nakamua, roza wanga zinaungua. Partner unehukumu ni wewe, Mwenyezi Mungu naomba unilinde kwenye vita milele, nami nishike mkono nishinde. Unehukumu ni wewe, Mwenyezi Mungu naomba unilinde kwenye vita milele, wanachoka daima nishinde. Walishazusha na imekufa, mepata jali, washindwe na walegee. Mwenyezi niepushe mbali, wakasema nina ukimwi kwa kuwa nilikonda ghafla. Wanataka kunizika mzima kabla sijafa. Waliosema nina ngoma wengine tushafukia, wanaomba nife leo na mimi watatangulia. Mama pumzika pema, daima tunakulilia, na bado wanachonga sana, but man the king is here. Daima mtaji wangu ni nguvu zangu mwenyewe, simwamini mtu kamwe na jamini mimi mwenyewe. Hata nikinywa maji wanadai na kunywa pombe, mimi sijali, I knock them hard wanalizombe. Bado tunapambana kibarua kisiote nyasi, daima sitawadhulu wale wote walioniasi. Nikikaa kimya msidhani sijasikia, sio bahati songekewa, ni sauti iliyobarikiwa. Hala unehukumu ni wewe, Mwenyezi Mungu naomba unilinde kwenye vita milele, nami nishike mkono nishinde. Unehukumu ni wewe, Mwenyezi Mungu naomba unilinde kwenye vita milele, wanachoka daima nishinde. Mungu walaze pema waliosema wakajiua, gawa wote tunapita na mini maisha ni hatua. Maneno ya watu sumu yanaponya na yanaua, please nipo ujasiri mpaka siku kinchukua. Wape nguvu wale wote waliokata tamaa, maneno yanaleta hila na mzozo kwenye mitaa. Wanahesabu mabaya tu na mema wayaon, wanakuchekea machoni, wanakuroga moyoni. Wanacheka chini chini wakati una msiba, wa kwanza kukutangaza kwa watu ukiwa na shida. Wanatamani wapangue kila mola alichopanga, wanatangaza amani huku wameficha mapanga. Unehukumu ni wewe, Mwenyezi Mungu naomba unilinde kwenye wewe Baba, kwenye vita milele, nami nishike mkono nishinde. Unehukumu ni wewe, Mwenyezi Mungu naomba unilinde kwenye vita milele, wanachoka daima nishinde. Ni maneno nishazoea, ndio maana sijali wanapongea. Wanasema sema mengi tu yaliyo mabaya, maneno
nishazoea, ndo maana sijali wanapoongea. Hey, wanasema sema mengi mengi mengi. Yeah, yeah. Oh, hey, yeah. Oh, hey, yeah. Bwana Professor J Diamond Platinumz. Oh yeah. Arorwetagwo kipi sijasikia. Atene ati itaiguite niguo aroria. Mainete na Diamond. Mainete na Diamond Platinumz. Na Diamond ndirigite kurekereria rwimbo. Matuko-ini maica ikuhi. I think the whole of this year. No, ndagite turwimbo. The only thing ni atiriri. Ainete riri. Ainete nyimbo cia they might not excite you. Gwiciria audience yake ri TA yake riu ni acenjetie. TA ni kuga target audience. Oh, okay. Riu ni acenjetie. O atiriri inde ndwata wina rwimbo rwa how many weeks, 3 weeks ago. Na rutire urahatukinyira. Kairutare runo ni mzazi William Tuva mzazi. Dautaro ruri. Runi rwa kiria, runi rwa 3 months ago. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy today. I'm so happy. Ndeciria atiriri ni arathia cenjetie tia ona muhurire wake nigetha suit riri the younger generation because they might be a lot more interested na nyimbo njeru ki and like hihi riu tawe riu hihi aratagetia andu a miaka kuma 25 tuguthii uguo 27 maybe gucoka nginya 18. I'm so happy today. No ndeciria generally aini agitaru kia East Africa ri ni marageria muno gutageti andu aya nini. You see the young generation this young generation research irauga atiriri concentration span yao tinene. Acha. That is why urona nyimbo ndungirekereria ruri album rurarekererio iri singles. Just a single that song. That is number 1. Number 2 matireda rwimbo ruguthi na ku 6 minutes. Tondu ne mareda rwimbo rwa dakika at most 3 minutes. Number 3 urukorwo ruri na riri na sing along kundu kuingi. You see nyimbo cia tene itiari na sing along. Itiari na sing along. Rwimbo rwa tene rwakwa ruhana atiriri rukambiriria story handu rutari cokerwo ri cia ta iria cia riri cia jambere etao Kinuthia Sam Kinuthia is a story. Sam Kinuthia ainete kuma mwambiririo nginya muico ri gutire handu ari cokera kiugo na kimwe vasi igathia vasi na ndeke na chorus. Yes, look at these songs ukadu meta kwa Feruzi wanaenda tu wanaimba tu oya Professor J wanachukua tu wanaimba tu tugiuka ri tukiambiriria gucokerwo ni mundu uyu witagwo riri yetagwo tekadeo ya hitite muno kuria Tanzania kuku kapanda baiskeli bata kabara izoni Mr Nice ayuka kiambiria gucokera riu nyimbo ikinyite haha riu ndagika eno ri ru ni ruo gwiciria ruria rweru muno rwakerwa 11 days ago. Kuhura badiri but Tanzanians badi makuhuragira rwimbo rugetha barukarigithia ona industry yao ni makoragwo mameturite wega muno the music industry na ni atongu andu aya mena tuvia ni mari tuvia andu aya they are good ego rwimbo ule rwithambite katikiriria nginya quality ya bisa. Let me be when you move that on me. Mwili wangu unasisimka. Neta tutaiguite gakana na ukega. Nigatha kamuno. Irengo nigetha gena tuiretu atwega. Na tumaredi twariri. Nita tumaredi. Tumaredi no twariri toto. I have heard this song but I didn't know no winete. Tondu ginya personally I have not heard the song. Nalo iguite handu
rukihurwo ni DJ fulani but I dinanyitithania ni we uyu tondu igwa ni rucenjetie muno ona ruthiomi uri ari mundu etagwo Jaberi yako Muthai Muiruri ajira guithia muno ageithika muno Muiruri wako Muthai roiga atiriri mundu ta Johnny Dishori nimwe wa andu acio mainaga riu nyimbo icio rahea no rwimbo rutari cokera handu kibungwa kuhega story nginya karika agagutara nginya karikia akainira muhiki nginya karikia na hatire handu ati ungiuga ati riu ati njetereire haha ndinaho riu ni ciakoragwo nginya movie even look at the movies ni andu atene ni mari na concentration span nene ni agwetera movie ya mathaa meri yambiririe nginya rithira then concentration span ya thira ri yathie igikunderaga ri we introduced the series it is like a movie but ni ukuona ndagika 30 othie ucoke withie and you will still get the story. It is true. Even matches on football ni kuri na discussion ona nisigite already sina riri ciena hydration breaks ona gutuika tha ici ni gukiri na summary ni kuratuika atiri in future ona kana gugakorwo gwe sama kana gutariri no cikoragwo kuo actually in fact mundu akaba kabreakia gatigana mubira ukari introduce ori gitare mweru. It is true. Ona twathi uguo ri there was another discussion ka mubira ucio ni undu wa audience iri tariki wanja ri ti undu wa muthaki because of the audience ri whether they can reduce to 60 minutes no muthakire ona muthaki we mwene ri thiko ici they are rather one ni makunogona ihenya ungirora utha ici miakeria athaki maritayaga ri utangikimihanania na gatene makiritayaga marorete 40 mari 40 ungirora azina deni ri maritayaga ri meria wa very old uri akuru muthurie na tubue tha ici ukigutha 20 athi video ya muthiro cio arathie kiharo ri mutingititi murana so either football in future maybe not in our generation niri koragwo na thaici sabu ni ana ni hari handu iri kinye ko na sabu 11 muka umenyuothe ugakoraga mundu wothe uria wambiriirie ndari kuonia umire kana ithako ndagika 60 na sabu ana in the near future kana thako taragbe undu mundu arauma agacoka kana handball kana volleyball handball ni very interesting handball ni ukoragwo when you are a good coach ni ucenjagia ataka no gekira defender inyu mugiuka ko atakwo ri uyu wa atakia goka umite agoka haingirite defender tatatu maka defend wana maheana pasi imwe ri ukora othe matitimuka magathie nja hakaingira tumundu tukuhi very good in attacking mathie maatakire makirikia kufunga uguo wakaira mwibangite ukona moka maumite akaingira defender tatatu football might go there will go towards that direction matuko-ini maisha ikuhe then ukirora nginya refereeing iri ri kuori referees are making mistake hena mundu wa kumucorrect tiriri atwaugaga ati referees confusion is fine video assistance na menye tari wira ri ira ndireroreire mubira wa na ndatukeirwo muno wa Senegal mahuraga muthenya wa ira Senegal na Belgium na Senegal irafungite bao igiri. How are they? What happened? Ona Congo ona concentration ni ndi ndona ni maundu maria ndona una timu cia Africa riu timu cia Africa cicukite gucuka iratongoria aria muico-ini iko taruga ici ri uria witiritie mang'uri no Morocco as of now tondu riu namba nene matigithakite no South Africa ni umire ya mbere acio me muci acio ni akinyu riu ni marathire kuingata andu kuria kwa haya South Africa ni mainukite Senegal ni mainukite Ivory Coast ni mainukite na there's another one yathakaga iyo DR Congo ona marathakaga ira DR Congo marakihurirwo ira marahurirwo ira iyo marabite kuhurirwo Senegal ria marahurite bao thaka ya mbere marazo marakinyirwo na ni uwe andu acio timu icio ciothe cia Africa ri ungirona ni concentration span ya wirathie kuma ndagika mani 89 kuma ndagika taru ona Harry Kane ri arafungire bao igire ndagika cia muico cieri Senegal me bao igire mbere ri maragirirwo nga kuma ndagika 86 marathie kiria maracoka marathie extra time no mubira ucio ndino atwara thakirwo wega tondu haria maraheanirwo penalty ri
ndio ni tafauli we rari njaga boxi kuringana muonere wako tuli wandu airu mundu muiru nake no riu naithio no twithondekere mbitika citu njega gukira World Cup no tukiriho twikuoku twebe tuigue matemo twabe twamukire matemo bani mathaa 11 twacokereria tuguthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Thukuru wa iretu wa utumishi mwana wa Girigiri kaunti ya Naikuru ni uhinguritwo thutha wa gukorwo hingitwo kwa ihinda ria makiria ma mweri umwe kuma hindi ria wagomeirwo ni mutino wa mwaki uria wacungireire ikuũ cia arutwo 16 na arutwo kirathi gia form 4 nio macokire thukuru umuthi maria mbere oro riria arutwo irathi icio ingi matanyitwo gugacoka kiumia-ini giukite. Mwandĩki Robert Wamaina ari na ũhoro ũcio makĩria. Kiheri kia arutwo a kirathi gia form 4 mahũndũkĩte thukuru-inĩ ũyũ maumanĩte thutha na aciari ao thutha wa gũikara mũciĩ makiria ma mweri ũmwe kuma rĩrĩa thukuru ũyũ wagomeirwo nĩ mũtino wa mwaki nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomwo. James Ndimuli, abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley, akiuga mĩhang'o ĩno ĩrambĩrĩria na gũthĩngĩcĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ arutwo aya. The new principal is Madam Rufina. She has just come from Langalanga Secondary School. She has a name and I believe that she'll protect all that is worth. Mikakati ya kwanza tumeweka is counseling. There is nothing that goes ahead of counseling. The head of counseling services from the Public Service Commission is here to ensure that every child, every parent is attended to. Hamwe na arutwo arĩa marahũndũka kiumia gĩkĩ na kiumia gĩkĩ kĩngĩ kũigĩtwo ndethiki cia arutwo 16 iria itarĩ na arutwo kuona nĩ mathinakanĩire mũtino-inĩ ũcio wa mwaki gũkũ nacio ndethiki ingĩ 8 arĩ cia arutwo arĩa marĩkĩtie gũtacokerio makinya nĩ thirikari makĩgũmĩrwo nĩ thitango cia ũragani. Aciari makiuga rĩo no ihinda iritũ mũrutwo kwaganwo na mũratawe wathinekanĩire mũtino-inĩ ũcio. Hĩndĩ aciari aya marĩ na mwĩhoko ciana ciao nĩ ikũnyita thing'a mathomo-inĩ. Naongelesha watoto ambao wamerudi kwamba waweze kusahau yaliyopita na wajue kwamba Mungu wako pamoja nao. Wanapoingia hii shule, tunajua damu ya Yesu imefunika hii shule na tunajua baada ya kilio kutakuwa na faraja. Kwa hivyo hawa watoto tuko na imani kwamba watapita mtihani wao ambao wanajitayarisha kuifanya Oktoba. Kũringana na thirikari kũgerera wabici ya gĩthomo gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley yũgĩte hamwe na marĩa ĩrũmbũyanĩtie namo nĩ ũgima wa mwĩrĩ wa arutani nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na wĩra wao. On Tuesday they were here to attend to the teachers. They have talked to the teachers and you can already see a positive turnaround. The teachers are quite well prepared to receive the children. Then as I said on Monday, we are receiving the form 4s today. We expect about 150 students. We have seen quite a number of them already. Almost half of them have already reported and we expect by the end of the day, of course, we are expecting everybody to have reported. On Monday next week, we expect the grade 10s. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Arĩmi kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu makoretwo makĩandĩkithia magetha mega makĩria ũrĩmi-inĩ wa kahũa na macani kumana na ũhũthĩri wa tekinoronjĩ cia ũrĩmi mũgacĩru, gĩthomo kĩrĩa makoretwo magĩkinyanĩrio nĩ gĩkundi kĩmwe. Na nginyagia rĩu arĩmi makĩria ma 55,000 nĩo magunĩkĩte na tekinoronjĩ icio ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Ũrĩmi wa kahũa na macani nĩ ũkoretwo ũkĩgacĩra na njĩra nene thĩinĩ wa kaunti ya Embu na kaunti ya Kirinyaga thutha wa gũkorwo makĩhũthĩra mbegũ iria ciagĩrĩire o vamwe na ũbandi wa mĩtĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩreta rĩera rĩega thĩinĩ wa kaunti ici igĩrĩ. Ũrĩmi wa kahũa na macani nĩ tũbundithĩtie arĩmi ũhoro wa regenerative and climate smart agriculture atĩ matikahande kahũa keiki, matukanie na mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire ta avocado na macadamia, no thĩ mahote kuhanda irio especially rĩrĩa kahũa ge kanini, kuhumbĩra tĩri ũcio nĩguo ũtige gũtuĩka exposed he riũa, ũtige gũthambio nĩ maĩ ma mbura
na nutrients iria ciho citige ku evaporate tondu kaingi ni tuteaga muno wega wa tiri riria tiri utahubiritwo riria miti yo e minini. Gana murugamiriri munene wa gikundi kia Rain Forest Alliance niwe Mario Ning'ang'a ni makoretwo magithomithia arimi uria magirwo gukorwo makimbiria urimi wa kiriu uria magirwo ni gukorwo makirima matekuvuthira ndawa o bamwe na gukorwo makivuthira mbegu iria ciagiriire na gukorwo makimenyerera maria maturigicirie undi urugite nginya kwa ifinda riri arimi 55,000 kuma thiini wa kaunti ya Embu na kaunti ya Kirinyaga ne mateithikite kumenya uria twagiriire kumenyerera migunda itu na guthie na mbere na urimi tuteguthukia mititu na tugiciria uhoro wa njiarwa iria cie mbere. Akiaria mari mwena wa Kagio ni mugite ni meguthi na mbere na guthomithia arimi na uria magirwo gukorwo makimenyerera maria maturigicirie na makiria mutitu wa kirima gia Kirinyaga. We have integrated youth and women, and we have created about 93 enterprises which are green in nature. And out of the 93 enterprises, 33 of them have got bankable business cases. Dearly, even when we are talking about regenerative agriculture, like in coffee, if we have a coffee farm and then we also have a cow, so that we are able also to apply manure. And also, when we apply manure, we improve the soil fertility. Ripoti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Maraithe. Matama mangĩ nĩko mamũkĩra ona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Round 2. Health Thursday. Tugishua shua. Nitonyitete ogeni Inoro FM na njira nene na ya gitio magiturehera kibindi twendete muno na kibindi kia magegania kia utahuku matũra-inĩ. Muikari wa Nyandarua woragianĩri Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya utahuku matũra-inĩ All Kalau Edition. Nigetha matũrehere atongoria arĩa marugamĩte itĩ nigetha matwĩre cera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia All Kalau na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ All Kalau. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. O candidate urugamite akeyumiria muthenya ucio atarĩrie cera ciake atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ All Kalau. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa All Kalau constituency magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a All Kalau mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nicio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩtweharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. Inoro FM nĩ mane ceceni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe.
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell them I see them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. It's true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Stand by. Aikaria gatero, oginya gitero, gatarakwa, ginya mutarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. Kuhana atia munene ndukinginyia hashifu. Awari una hinya. Ndindu yakwa ndingihota kwambata karima karia gakoragwo na hau na mawa. Oi, sawa. We madam muka tuthie. We no atirire jemu. Ke utari uragia na upgrade ya power. Ni utaro ria makastoma marakurira we. Atoroigire yo nayo ni iriku. Ni Shell Advance AX710W40. Wiro mweru wa Shell Advance AX710W40 ni upgrade ya power ya kugitira engine yaku. Yongagirira mileage na igasave maguta maingĩ. Wigwatire Shell Advance AX7 omuthi kuma Shell Station ona kana kuma kuri mwedi uria muhitukie we hakuhi nawe. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa hũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti dawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paro oyo we mwega Ndi mwega kwanyu na inyo mwatokeria ki riu ri no heho ino ndirorio ya mwene nyona ndiramerire atiriri ndiramithommeire ndiramiga hari oguo ndiramithomera uru muno ndirisha-ini hakwa ngorofa iguru ndiramera we heho eno we
ukundiga ta heho iringi ciothe ciana ndiga guku nduri kundu kundwara tondu wiriga kunjira atiriri ati hehero ni kuaga athuri na tugwitwana tondu athuri kwaga kwimenyerera makaga kwimenyerera nikio mathiaga no kinjira ciugo cia bata ati atumia ri mekeraga nguo cia rugari ati ona ngienda kwendia mutumba ri no anjie na iria imwe ndamenya uguo ri ndamenya ni ngukwira twiri athuri niguo memenyerere na mamenye heho eno ri akorogirite tuthuri ri o mundu ige tiniigirite o mundu ige ni ndiguthie nayo hena kiugo ambiriria nakio kiaga muno ikundiga te ingi ciothe ciana ndiga guku kiugo ni kiu ona ngirugia mwaka niguo njiraga mwaka uyu ndaingira ndiwiraga reke ngwire uria miaka ira ninite we ni igana na indigite oguo yothe thutha ukundigo haha ona ukundigo haha ona muthenya uyu wa muthiri tukuwira oguo niguo no tukuyu uraingira tukuwira oguo ugututigo haha nginya Jehova akenda tuyi atiriri wa ndaro reke ngarute wira tondu Ngai ri ni arathimaga wira wa moko ma mundu thengi wathio ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa ndaro kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mirindu ta thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 281 hash kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mirindu ta thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 281 hash rwimbo rwa kiumia giki tugicua rwimbo rwa kiumia giki tugicua
rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ cũa metagwo Narok Prison Square. Narok Prison Square. Bana maraiga ni neema. Maraiga ati ni mohetwo. Amwe ni mehirie na ange matigana kwihia. No ni mohetwo. No ni makiohetwo. Na makaiga ni mamukirite ithomo cia ubundi. Ithomo cia thukuru. Na by the way Njuguna no ngwire. Okay, ndingikuhoera. But I would like you to make a decision. Ndukana kome mbirira-ini utathiite njera. Jera kana rumande. Jera biu kuohwo. Just wohwo ta wiki ndi muno mweri umwe toguo. Just go and experience and come out. We ni wirehoera wohwo. Ni ndakiohirwo. We nduhetwo hari rumande tutukanaga no. No ngari onyo na tawaiyete. Ndakiumire niki. Wewe ni kuiya ngari. Ani hitia riega riu tikiwana. Tondu na kono nda succeedire mundu ni ingigukuaga nayo. But make sure you go to jail at least. No wathiite rimandi. Rimandi ndwire njera thiini. Hatire difference. No kuri rimandi cia riri cia borithi. Iyo ti rimandi, iyo ni cell. Police cell mundu ni acokagio. Rimandi ingikwagira bathi. Ni ngumu sana. Ni hinya muno. Hari fomu itagwo komito. Komito niyo icenjanagia mundu kuma hari Kenya borithi ukaneana kuri Home Affairs. Riu ni ruhonge rwa njera. Once komito yanyitwo ni muthigari wa njera ndangimirekia ona kungithia atia. You just have to be in remand. Uikari remand here within njera. Hatire difference nene ya remand na njera. Muikaraga rumu imwe, mwaragio kou kumwe, muigagirira ngeti imwe. Ndio na ni ndiratwarwo kiria. Remand. Nikiwekite ni cero ya borithi. Cero ya borithi kou tutigituraga. Cero ya borithi ri ni thiete maita maingi tunyitetwo tugiutha thimbi rengi utuko gatagati tundu tunini riu tukanyitirwo na kou kiara no na kou thoko na kou kianda tukanyitirwo na kou tumurikite na toci ari kuhura ndau. That's small. Kautikariria kange gutwara njera ndungiohwo atiri tondu no rekire faini kana ukandikirwo wani faini ya fai ne girini uthiete ta kwa gambling no ngiaga ri wandikagirwo karimage hau hanyu cukuru ya hau hanyu gwacibu hande mahua nikio gitao kihokia njage probation na ndu tindanagira ati ugithie thia ukagurira cibu ikombe igiri agakwandikira ne wari mohoro gathira cibu no arire riri Walire gacigo kamwe akarire andu ta 200 to gatikarimwo no ugane harimwo na agakwandikira ni hega akaga mundu ucio ni arimite na ni onania kio kiingi wira-ini ucio gathi ukamugutha tukombe tu iyo gathira agiko hari andu mana chezo ni macibo umuthi yo makiria gukorwo ugo mundu na nduthi na laptop na mucinga ngai kwanja thirikari ino irahenagia nginya thuria nyumba 10 mani o milioni iria mereirwo ni ciumire bilioni ithatu ciatwikire magayanio mundu atigwo na 200 mundu akinyo ni 170 no ni arutwo 30 cia gutuma Nero wa nyumba 10 wako mali aige. Ungikora itura igima no wetu tole wa nyumba 10. No they akwaita namba. Ni aige. Muthuri wa itura. Makome roheri rugima. Reure. Ene kugeithie muno. Ndageithika. Ni jeshi rutaga wira na riri na Metro Events. Nimesalimika sana. Metro Events makoragwo kuria Kaba
Kaba Karari okay majira ngogeithie muno ndageithika atongoretio ni Wachira okay Waweru Wore Wainaina Magothe Dan Munyua na Mustafa. Oh yes, wote wanasema nikusalimu sana. Salimika sana makula gwetagwo Metro Events. Oh yes, asema usalimiwe. Nasalimika sana Riu ndukugeithio ri murigitani ndakingirire ndagitari ndakiri guku murigitani arikitie kuingira guku mitambo-ini tukumucukite onehu na tukauga ni aragikinyia kundu guku ni tukugite ni aguka kundu guku onehu na ni tukuheanite ndeto nyingi muno ciatia gutindite kuria gwitagwo Gatundu ya Rugongo ikura kariwa ndiwe kana nimenya ni kuo kwao kwao ngiwi ini nginya kwa mucie nginya mucie ona to mucie acha nginya kuri arutite people ndi mulata wa mujuju wa tene onehu Leudi ndagirikitie uka kundu guku. Oh yes, iri tiwega tukiigwe kana kiri oho murigitani tutia kugeithia ni ndageithika muno uri oho muri okuo twakena muno ni gukuona ingenete muno ni gukinjita twariria andu aitu atiriri yes na tondu woka ri kuria itura ria kwanyu biu ni Kariwa gwitu gwitagwo Kariwa gicagi riu biu gicagi gwi Kariwa ya Murang'a no gwitu ni Gatundu North ni Gatundu North woka Kamwangi uringirire kariske kario ke hugeta kia Nguno gwathambagira rigu kwambatirira Karima gwitu ni handu hetagwo Kariwa kwa nyina wa Kigo atiriri kwa mundu gwitwo nyina wa Kigo ri gutikire kuhoro kuu ni kuhoro umuthi ndiraigua ndi mwega muno ndatinda hau ngionga tangite muno najira ndi mugeithi twageithika muno atiriri na Gatundu ri surprisingly wedio kana wiri Gatundu thiini wa sub county cia Kiambu ni kumwega kuria kunyuagwo muno tari no yugwa gwito muno gwito gwiciria ni kuo muno na ni njohi njega kana ni cia ibango tire njohi njega kaba gukinyuo tukiruage no horo wa gukinyua ukira riu tukiwarwa nginya na njohi cia ibango actually ku ni ibango ngirora na inio ya gwito ri kwajia makoa aja makwa uke gatukuyu ugiruga igegania ona ungiambata Kamwangi utanakira hau ri njohi iria nyingi kuu kwanja ta riu ona andu aingi ungitungana nao ona ngithie rucine thaa 4-3 ngwikora andu ariu na ni anake actually matire magego ndiini ona ndekire ndeciria uguo ngiinuka nyamu no ikwenda kurorwo kana ni kiki ya magego gamunya magego kaniri cukari tona ndigwiciana ngakekorusi ikoni karagio no koni njohi ikaragio ndi ndireciria no ngai kindu corrosive to nyamu yo nukoka mundu othe nyuaga ndari magego no ri magego ri gothi ni yathukire na mokahinja ndagireciria no ko hi ni nyamu corrosive nyamu ira ria igacina mwiri ucio wothe na tuweru tungimeruhaga kaweru koru ukona mundu ucio na kaweru ga gukua na tukai na tumakai wana mundu aibite tumakai muhiju ni muhiju ni munoru makai ona kama mtu kahana kaloripo yo ugikone yo ni inire koragwo rike aya actually ni ini na higo ni kuritain ma yararitain riu hindi yo makaga kuma excretion riu ni anjia guthuka so indo iria itumaga wone mundu ni anjia guthie ri ni mundu nyuaga kinaina moko rucine tumitaga hepatic staraxis staraxis ni kuga ini ri ni wanjia kurithukia na na nyua ri gagathira ukajia kuona mundu ni anjia kuimba uthio ri riu ni kuonania nyingi ni wanjia guthukia no to ni ini no ini ni riru piraga party nene muno ya computer na ini ri ni rio gicungi so ungithinga gicungi ona tugene ta fuel filter ri itagire ri ingi petrol nyingi itangine ri ndirakinya ki injini so mundu akaya na mutitaga portal hypertension ni uyo wanjia kuona maimbaga ukona mundu ni anjia kuimba ona kwajia kuimba maguru na o higo ri ndirahota kufilter to turagio muno ni indo ithatu ni ini higo na ngoro imwe ya icio ingiringa ri ni gukorwo ngihota ki na kiria Ngai ari genuine na generous enough gutuhe igiri ri no higo ici ingĩ nĩ kimwe thakame ri nigetha irikie complete circuit icoke ngoro-inĩ ri no nginya the same blood igerere ini negerere higo no nginya
nigetha riu icoke within a minute ri ndagika imwe kahinda kau twaikara haha ri higo citu ni within a minute ndagika imwe ri ifutaga 130 ml hari ndagika imwe hari efficient atia very efficient muno ini nayo ri anything keingira kanua ri no nginya kiregerera-ini kana ki ikihitukie no nginya ini riri hetukira riu kiu ni kia riu gikue okay kuma haria villa-ini thakame ikue irio icio first place gutwara ni ini na hakiri ini na hakiri nikuo irio ciambaga gukinya no akaigua muthuri hindi ria wari akagwa ri ukamenya kamba guthie ini ria uga ni kega ni gatwarwo hakiri one hindi ria wahinya gakombe ovyo na njira ikuranĩire ini na ndũrĩte ndũgũthĩirwo itumbi rĩu mbere ya kũringa kambathia gagwa ikombe ũmũthĩ agĩire kwamba kũringa matumbĩ ta merĩ no gĩtonya rĩ ole watua gũtonya rĩ gakorido kau gathiĩte rĩ nĩ ũkuona mwena ũyũ he mũthuri ũrĩendia tũmĩgarũro ũngĩrũme kamũgarũro na kĩwaru na harĩ ũkĩrũme icio nĩ irio cia gakombe matumbĩ merĩ ma gacumbari mũgarũro na kĩwaru kĩnene ngaciathia ngatha igĩrĩ-inĩ rĩ itia kamũtura ka 50 goke karehwo nĩ ũrakwenderia na goke gathecetwo he kaundu gathecagwo na kamuti ukona ge gathaka kwanja i mwaru ona gakirio metheria ukarakara kari atia guguthire abure mwina akeri ona ndareringithia na ni haraturuka ngani rute kindu turia ninoke iraria atiri ndagitari yes karibu asante twakena muno ni gukuona mbere ndaya tureke ugeithie muthikiriria nigetha tuingira maundu-ini maria meku asante sana nyambe ngeithie muthikiriria wothe ukigo tuthikiririe na especially as always ni tumacokagiria ngatho ni undu hokona ithuia na nginye ngeithie especially oku nyuma kamwangi ngorie German ne muno muthuri mwanake ugwitagwo John Garuya auma kou ni jamanie na andu aingi ona atumia ndugamie hau kamwangi o uguo ri mekunjiraga ni mamuthikagiriria muno to mageithia atiri ndagitari riu nigetha tware muthingi mwega wa ndereti ya hwaini uyu ri hena mutumia umwe na tugucokia ciuria cia 2299 tugucokia ciuria cigana ona ni tondu twina ruheri rugima rwa ciuria na nyingi na imwe ni twandikagirwo inbox tukandikirwo 2299 ni tukugeria tucokie nyingi hwaini uyu ona kurugamio nginya ni aria tuya-ine magaturia ukanjoreria kiuria kwanja atumia aria matakuhota kwandika message twacemania ri matwara no koria ndagitari ona nona oneho riu mundu gwitwo ndagitari mutumia umwe ri aranyarikiire atiriri haha thimu-ini akaira riu nguona ka umuthi rucine ati mwana wa murata wake ri ena mieri 9 riu ndenda wambe tware ndereti ino ena mieri 9 mwana ucio wa mieri 9 ri matuko-ini maica ikuhi ri aria agatahika oga agatahika ni awinitwo already ni araria kugu aria kana nywe kindu ri agatahika marathi thibitari marero mwana ucio kire na kio ri ni hania riu ekuragia atiriri hindi amarero horo wa hania ino iratuma mwana uyu atahike ri ni hania muhirige uriku no before na tuthiete hau ri hindi aturauga horo wigie hania turaririo horo wigie kevio very good nikiuria kega muno na especially mieri 9 tukiaria horo wa muri wa rure wa present he nyamu turoraga demographics niguo tucietaga na number 1 ni mwana wa mieri 9 tukiaria horo wa mweri 9 twambe turie ni ari tam ni akinyite mieri 9 niguo aciarwo tondu premature ucio tu wa mieri 9 ucio no wa mieri 10 so na ni urarwa niki ni ari na complication gugiciarwo na aciarirwo na njira iriku uria twendaga biu ni mwana turaigua aciarirwo nomo na pregnancy yake na nyina ndari na thina so niki kingituma mwana wa mieri 9 atahike one mwana utakinyitie mieri 6 tugaga ucio ni exclusively breastfeeding mwana ndagirirwo ni kio na ki no ndawa iria ngiheo no ahirwo ni ndigitari like any other child number 2 akinyia mieri
6 ri ni anjagia gukiwinwo kwaja kuhewa irio na irio icio tugaga aheo kindu kimwe oneka kana ni araterorate by the time arakinyia mieri 9 ri ni aratahika muno gutahika guku no nginya turi aratahika atia one aratahika ari aratahika komai na kana na gutahika rutahiko ruru rauma atia to tutiendaga kuona rutahiko ruroka na force kana kagio ni ga speed kahora moneke projectile vomiting tu itigagira ndakaego projectile ni ria muruga ukona gitahika rwauma ona ngithaka ne gaikia ta ndiho one that's the word ni rito na leo projectile vomiting kaunda ameria leo ni kushoka kwira mundu oh that is projectile no pega kobe that is projectile move so akikona those mundu atahika mwana uratahika na force kana icio projectile ni twitigagira kindu gitagwo pyloric stenosis neo ni hari ongirora gatathira ri hari athe biu ri he nyamu twitaga pyloric valve iria teithagiriria irio cingire ki maraini ingihingika ri mwana ucio tahikaga uguo irio icio citingithie na kuria ni kuma ikuma na by the way dina kuongerera atiriri ni akuga kana kauru ni kahuthite muno ni kahuthite gatete kilo na turetigira gatika kiguya kindu twitaga failure to thrive ciana nini ngitahika uguo ari modara gain weight ni hari weight turoraga uria agirwo ni ku gain mwana aciarwo ri agikinyia mwaka agirwo ni gukorwo na triple the weight akorwo ari wa mwana wa mwaka umwe agikwa aciarirwo na kilo 3 twenda mwaka umwe agikinyia 1 year akorwo na kilo 9 you triple the weight 6 months ya double 1 year triple ageja uko dara gain weight negirwo ni gucokia thibitari ndo akindo tita failure to thrive na ciana ici ni ikuaga ngia gucungwo so the other thing is gutaika uko wake ni kuraturwo ni araturwo ni nda muthona uyu ri ni aratahika thakame so direciria ni hania iria ingituma mundu mwana atahike kana mundu atahike ri ni cititaga hiatal hernia na niguo diagnose hiatal hernia ri no nginya wike nyamu twitaga endoscopy ni gakamera karia gaikagio kanua gathie karore haria maro kiria to kiria mumero urio harurukite nginya gatathira so akondekitwe iyo ti hiatal hernia ne ri ni haria muberethi ucio waingira ri hagia na wagiro no uingire unyitane na gatathira no kehinga kagiro wa meria ri kau ni kehingaga irio itigacoke okugiriria icoke uri ititimukaga ciendu rutanugu one kana ukona mundu ucokegia ithagumia aikarite uguo ni ndidona hebo yanyu atumai nikaba ku head story avuga tuikia gati na talent ya gutua mai iyo ni murimu hayato gati ni talent ira ni kuhurukera huruka so ore na ni hinyika na aikorwo no ndirona ke 9 months the other thing ani cingiara uga ri kania ni cio twitana ikoigane na ciana icio nyingi ni itha gikonyo-ini kana itho cio ni haha kinena-ini itha gikonyo-ini twitaga umbilical hernia kinena-ini tumitaga inguinal hernia ingigakinya mwana aratahika ni hernia ni kuga mara make ni manyite kinena-ini ndagitari ni haha hakuhe na blada haria mundu igua mathugumo angikurwo groin-ini haha mbere uthikigagio ciarire mwena na mwena iyo kaingi ni wonaga mwana ciana hau niho kaingi igia na hernia so mwana niguo utahike ni undu wa hernia ri ni kuga hernia ni rahinga igakoskitwo bowel obstruction no cio ni mwana onindite kuonwo ni surgeon atwarwo theater athia athondekwo hernia yo so direciria ni hernia ratuma ni mekwenda gusika second opinion tondu direciria mwana uyu na some other problem no akorwo ringi ni ena thina wa malabsorption no akorwo ringi thina na mechanical problem irahota guthii uguo tukugaga mwana uyu ni athia sekwo ni kikirathi na mbere if losing weight tutikenda mwana a lose weight na tutikenda mwana a stagnate weight ginya kinya miaka 12 na kou mwana ucio agirwo ni gukorwo akiongerera na ni hari kabuku tumaheaga hindi iria maroka clinic
kabuku kau ũngĩgathiĩ hĩndĩ ciothe nĩ kadocumentagwo weight na nĩ harĩ graph tondũ tũrenda mwana ũyũ akorwo above 50 percentile ya quad weight ĩyo so nĩ macika second opinion matanauga nĩ hania okay atĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ twagweta cia twana rĩ na nĩ wauga atĩrĩ kana kau rĩu kau ka mĩeri kenda tondũ nĩ kararia na gakonga rĩ mĩeri 6 exclusively nĩ kuonga why is it so gĩtũmaga mwana wa mĩeri 6 ndakarũme kanyamũ kanyinyi very good so twaciarwo rĩ ana nyamũ cia gĩthaka tũkoragwo to ngĩgĩciria ng'ombe ya mĩeri 6 ndĩrarĩa nyeki kana kabũri rĩ ona ngũkũ to ũkĩrigwo nĩkĩ kũrathiĩ atĩa our digestive system twaciarwo rĩ ndĩkoragwo ĩngĩhota gũ-support irio number 1 na number 2 nĩ ndirĩaga so the reason why tugaga mwana ũyũ akorwo exclusive no kuonga aronga ndarĩ na thĩna ũngĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩraikio kanua rĩ nĩ tondũ nda nĩ ĩrĩ nyamũ twĩtaga gut microbiome na gut microbiome nĩyo mwana ũyũ akahota gũthĩa irio nĩyo ĩkahe mwana ũyũ immunity by the way nĩ wega atũma mwana ũyũ ndakagĩe cancer tondũ he nyamũ twĩtaga IPA kana ALA icio nĩ amino acids iria iteithagĩrĩria igua igĩtwo antioxidants igiragia mũndũ ndakagĩe cancer na icio ikoragwo nda so nĩ kũgirĩrĩria na gũkũria na kũcaĩrĩra na kũmenyerera bacteria icio tutikae gũcithũkia to mwana ũyũ ndarĩ arakinya nda yake kũhota digest digestive system itũ nĩ kururagia so na the other thing also exclusively breastfeeding kuma kwĩ nyina rĩ nĩ agĩaga immunity nyamũ twĩtaga IgG IgM nĩ acigĩaga through nyina akĩgĩa through nyina no akinyia mĩeri 6 mwĩrĩ ũcio nĩ ũkaga nĩ weka atĩa nĩ warekereria na mwana ũtongithĩtio akoragwo na thĩna immunity ũngĩrora mwana ũtongaga 6 months nyina mwana ũyũ nĩ wamaragia asthma nĩ wamaragia homa nĩ wamaragia mathĩna maingĩ matarĩ kũrĩa marĩ no mwana wongire nyina nginya mwaka ũmwe mwana ũcio ndakoragwo na thĩna most immunity yao ĩkoragwo ĩ njega mũno na mũndũ cia tene nĩ ciongokaga njũgũna aiya akora kĩhĩ kiumĩte rũru magacemania na nyina nake nĩ hĩndĩ athi kũgĩra kĩrĩa maĩ mamu nyonyo nake ndarĩ rweha ũkona matĩ nĩ ko hau ruona kĩnene gĩtwarĩtwo kiriniki kwanja mamia ya kũrakũrũ kĩhĩ kĩramenya kuha tũratũrũrigi kĩhĩ kĩroha tũratũrũrigi kĩrathakwo kũrĩa arwaru ugacoka ũkona gĩoka no kĩo kĩrerutĩra nyondo nyina ona ndarĩ na ũhoro no burana aratuma kona kĩrutĩra agathiĩ na mbere na nĩgĩ gũikara wone gĩathiĩ mondo kiume na kĩenyũ kĩa ngima kĩrĩanĩria karia gĩthiĩ na rweha ndagĩtarĩ tũkiuga ũguo rĩ mwana nĩ arĩ ihinda rĩagĩrĩirwo onge nginya rĩo mwana kuonga mwana rĩ so mwana aciarwo ũguo rĩ nĩ tugage kanini konge every 2 hours okay na the reason tũrauga nĩ rĩrĩ mwana akoragwo agĩkũra na rĩti mũnene mũno ona angĩkorwo toro nĩ okĩraga ũtukũ kana gatakinyĩtie mĩeri 3 ũguo rĩ nĩ ũkwana nĩ konga mata segeka newborn nĩ gekuonga every 2 hours tondũ gataka mwana rĩ kanini rĩ kaigana mũbira wa kanyamũ kanini mũno actually nĩ ta gakundi kau ũrona ka mwana nĩ kanyamũ kanini mũno so nyina rĩ ndangĩhota kũmũhe iria rĩingĩ rĩgwĩka atĩa na mwana ũyũ cells ciake nĩ ira-divide na rĩti ĩmwe nene mũno so what you actually need gũkorwo nake rĩ mwana ũcio onge maingĩ na onga rĩ mwana ndakoragwo ahotete ku develop nyamũ iha twĩtaga lower esophageal sphincter ĩrĩa ĩgiragia tware rĩ twĩke atĩa tũtahĩke ni mwana nĩ kĩonaga aigĩrĩrwo haha gũthagũthwo tondũ ongaga na mũkoroko rĩ nĩ araingĩria rĩera so mwana ũyũ aigua ũguo no agĩkinyia mĩeri 6 rĩ na the other reason mongithagio rĩ 6 months nĩ ũndũ wa iria rĩa mũtumia rĩ cukari mũingĩ mũno cukari ũcio ti wa mwana cukari ũcio nĩ wa bacteria icio cia nda ũcige tu ikorwo igĩthondeka na ikiona gĩa kũrĩa mũno thani mwana to mwana ndarakĩnindi cukari ũcio the other thing twĩkaga wona mwana wakinyia 6 months rĩ no onge no to nginya onge rĩu every 2 hours or so arakĩrĩa
no igua ndiri empty na kio kuna around that time unless mena thina wa irio iria mararia ri makomaga utuku wothe no mwana by mwaka omwe agikinyia ri kuongithio beyond mwaka omwe there is no medical indication actually rio ni boarding tu na raha ya nyina na mwana gutiri kindu kingi mwana ananina mwaka agirwo guko ari agigati akimura 6 months no 6 months no arekie nyondo ne sawa no ania ne okay tondu ni ura nyina ni aramuhe immunity actually the reason why tuga mwaka omwe ri tondu nyina agerirwo atigithia mwaka omwe ri eharirie kugiongi by mwana agikinya 2 years ri agia ciana ciagirwo ni guciaranirwo every 2 years na no kala mami mari oge muno to ciana nyingi cieci nyingi ugakora matigana na miaka iri that's the way taithwe ni ri na gutiri ukiragia ona mweri gutiri ucindaga uri ukikinya na mweri njogo na gwitu iri na turi iko na gutiri ucindaga uri uki ati miaka iri na mieri iri acha miaka iri na ciumia cigana ona kwagiriire that's a medical career mwaka omwe ugithira mwana ucio magirwo makoma kiuranwo na nyondo ona na kenyine haririe ni wa kire wa kugiongi na the reason mwana uyu ngimwongithia beyond 1 year ri ni aremagwo ni ku explore the environment atinda nyondo-ini ya nyina to niho hena comfort ni aritagirira nyina no amwitikiria mwaka omwe arekie ri no ukoraga athiite maundu make riu ni ara explore ni kigi giguku na mwana ucio ni ahota mentally ku develop ndakurigu ni ndagitari hera murugi uranjiraga atiriri na riu mwana ucio waku munyinyi ri mukire kionge miaka 3 ni kihi ni kigia hinya ati ni kuonga for long ni kuona gitari kweli after 1 year na najiraga hena andu angi riu tuite mugi we ena hinya we ena hinya ni last born ora diwe gone wakaigana meride tikihi na kihi kugu nake akiongirio mwe kihi no hinya umaga riu ajira hena andu angi riu adicage na nikagitikira ni ona kuongeta tuna nuthu kugu medical gutire kindu ta kiu medically ni kuri 6 months proven 1 year to kuri ciana igikuragia proven after 1 year ri icio ingi ni ku body nyina na mwana otherwise but you know the problem ni ati unless nyina agitindaga hau ri agwarathi wira ri mwana nyina akiuma wira ri kihi kimwetagirira murango-ini ogo gitikurite gitikuhota kuria wega to kirenda iria riri gikaremwo ni kuria gigokira utuku so that cycle has to be discontinue ni uria njui ri na ndikane medical ni thengiu ndagitari akiri haha ri ungionga makiria ma mwaka na meri 6 ri muni athithinaga iniuru nginya tari undu ureka ongirite uguo ri ona mundu ambia guthithina kaniuru acio ni aria mongire muno ndikana uguo ndagitari hau negua ndie down na riri ni tondu ndathigina muthenya no mwe iniuru ri gukiuga ndia kiongire muthenya no mwe watigithirio na mwaka exactly ithe twari last born twarekagwo tuongonge iyo uguo to gutikiri mundu ratharana no di dona any evidence based no ni kuri andu magi ona kuri ciana andu mathigina we ugithigina uku kuri andu manathigina inio kamunio rwagathigina ta wewe muthigini kamunio ukionga tikuonga wega tondu kihingana kada ici ndagitari ciekaga atiriri nginya muhurungite uguo tukombe-ini ri ikamuticaga ati oni thiginaga ni hongaga itari achievement ona andu acio bado ri hari undu ungimutindika kaniuru ri hari undu kauma akaria kari ati hau ndagitari atire ndagitari weka wega muno ni tucokeria hau na ndina kiuria twarikia wa ciana kiuria kigiite muthuri ungi wa nau haitu muno gatukiambirire hari na kingi kigi ciana ni twatigana na ciana kiria ndagitari mundu akekaga niki gukeka joint ukarathi ugiukira ukaigua koko ningi ugiukira ukaigua koko guoko geko ukaigua ni gwakeka na ndukiri ati mundu mukuru ni mundu wa miaka
35 uguo 40 na ni arakeka piu no ici ni ngari ya thonda iroka tu haru ndwigambaga to Cuba ingĩrihana. Kĩrĩa gĩtũmaga rĩ kaingĩ andũ meciragia nĩ mahĩndĩ mararĩana no joint ciaku mahĩndĩ mangĩkarĩana rĩ no ũiguaga ruo to hena friction na matiagĩrĩirwo nĩ kũrĩana. Icio nĩ tendons na ligaments ikoragwo inyitanĩte. So basically mũndũ ta ũcio rĩ ũrakora rĩngĩ nĩ ihĩndĩ rĩ nĩ rĩnyitanaga na rĩrĩa rĩngĩ through ligaments na matendon ũkĩrĩa mbũri gĩthũri gũgua kĩrĩa ũgucagia kĩrita one kĩmũri kĩu rĩ nĩ kĩnyitanaga na kĩngĩnyitana rĩ watua kũrũgama rĩ nĩ gĩkũhiana ta gĩakeka nĩcio kaingĩ irehaga igambaga ũguo. Idea no athiĩ agĩcekwo nyamũ twĩtaga bone chemistry tũrore kana kĩrĩ na thĩna no nĩ kũrĩ ndawa ngĩnyua igũteithĩrĩria itige gũkeka ũguo iretha ũrĩa kũguo ndarĩ ruo handũ aca no ũgĩũka nĩ atindaga ikarĩte thĩ we nĩ wa wabici aca mwĩrĩ anjie kũ exercise tondũ wona waikara thĩ rĩ mwĩrĩ nyamũ icio ikanyitana. Na ndagĩtarĩ tondũ woika ũguo rĩ harĩ gũthiĩ gym rĩ gũthiĩ gym kuoya cuma kĩ tũmaũndũ ũguo na gũthiĩ na bara rĩ nĩ rĩkũ njegega in terms of gũteithia mwĩrĩ beside kũgĩa muscle rĩ nĩ rĩkũ njegega harĩ general body. Very good. Especially tobe tuge mũndũ wothe wĩ mũrimũ wa ngoro kana mũndũ wothe ũhũmaga kana mũndũ wothe ta exerciseaga regularly rĩ ndakanathi kuoya cuma. Ũngĩhĩtia korwo nĩ ũrĩ pressure na mathĩna mau ũthi kuoya cuma rĩ nĩ ũgũkuĩra kũu. Tondũ menye kaingĩ woya cuma rĩ nĩ increaseaga kĩndũ twĩtaga intrathoracic kĩrĩa pressures na nĩ ngoro ũrahinyĩrĩria na ikĩona mũndũ woya cuma ũkona gĩa dizzy kwani agwa gym-inĩ. So icio kĩrĩa no of all the best nĩ orauga ya gũthiĩ walk gũtembea gũthambĩra actually ĩrĩa precedaga ciothe rĩ nĩ swimming. Swimming is the best. Nĩguo tũiginoaga swimming ĩkoragwo njega mũno tondũ rĩrĩ swimming rĩ nĩ ũhehaga na waheha rĩ ndona mũndũ aingĩra swimming kĩinainaga nĩ arabana energy tondũ nĩ muscles mwĩrĩ ũreka ũguo generate heat tagatuĩka hypothermic pressure ũrugarĩ rũgathiĩ thĩ na ũgĩka ũguo rĩ nĩ ĩteithagĩrĩria na kũ lose weight if you are exercising for that. Number 2 angĩkorwo especially kwĩna ũkĩthiĩ rĩ gũtirĩ friction ya joint na ikĩongerera kũndũ kũingĩ kũrĩa more advanced rĩ nĩ kũrĩ physiotherapy ya gũswim nĩguo wĩke magũrũ atĩa tondũ ndũrĩ na friction na ndũramahũrithia thĩ. Na the other thing nĩ ũrĩ wakĩra swimming pool from niĩ nyendete gũthambĩra mũno gũkĩra swimming pool kuma mwena ũnginya ũrĩa ũngĩ rĩ ũgĩkinya ona ũkorwo ũiguaga nĩ ngũgwa tondũ wĩna nĩ ũrahũra maĩ mau maraikara magĩgũcokagia thutha so nĩ ũiguaga ngoro ĩyo rĩ nĩ wamĩrutithia wĩra. So swimming is the best. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũ walk na kũ jog ĩkoragwo ĩ njega ũtegũtitimũka ũthiĩ kanini ũtegũtitimũka tu just where nĩ ũraraise your heart rate nĩguo twendaga. Na I always njĩraga mũndũ especially I prefer nja gũkĩra treadmill na TV acara tũrahũra nĩkĩ tũmbĩtwo nĩ ithuĩ tũthiaga thĩ ndĩthiaga treadmill nĩ thĩ thiaga nĩ thĩ ĩrathiĩ nawe ũgathiĩ so kĩringa thĩ ũguo rĩ ũringa thĩ ĩrathiĩ na ngĩigua andũ matinda treadmill nĩ marĩturwo nĩ thũng'wa na maturwo nĩ maru tondũ hena friction tarĩ gũtegetũra no ũgĩthiĩ rĩ thĩkirĩte ki na mũndũ ũgũthiĩ rĩ kĩndũ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũ-invest nĩ iratũ. Ũngĩthiĩ kũ walk na kĩratũ gĩtarĩ comfortable ona kaba ũregete tondũ nĩ ũgũturia magũrũ maru na mũgongo but icio tũciĩtaga the cardios icio nĩcio isotonic exercises nĩcio the best. Atĩ ndori ũguo nĩ rĩrĩ kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ndathiĩte gũswimu rĩu swimu nĩ ikoragwo na tũtingĩ tũgayanĩtie na gũkũ na gũkũ rĩu niĩ ndaswimaga rĩu na athuri angĩ ndiamenyaga mani mareka practice mani ya rĩrĩ ya gũthiĩ macindano ũkĩng'ang'ana nao ĩngĩrũga ũguo ngĩthiĩ ndaibĩte kũu thĩiniĩ ngĩigua ndiraranga thĩ ngiuga mwathane
Ndonire skills ciaku cia gũswimu irĩ thĩ mũno. Ndwĩrĩgĩte gũswimu nake mambathaĩ. Nake ina mũtindu akĩmeria ikai. Kaugaga no itherũ akiuga rĩngĩ mũtindu. Akĩgĩrwo hau na kanyamũ kakamunya twĩburuta. Rĩrĩ. Arĩ mũnyungũta. Kĩndũ kĩrĩa kĩa discourage gũcoka gũswimu ndagĩtarĩ rĩ nĩ atĩ rĩu ndathamio rĩ rĩu ndarehirwo mwena wa tũtingĩ ũyũ wĩna ihĩ. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ. Oi ũrĩ kũhũndũka o rĩngĩ wauma zima manika na metumi rimeta zima na rimeta metumi yo mũthuri nĩ atĩa ndaimba na rwai nĩ ngũria kĩũria kana ndigaĩra ũria mumagarire wanja wa igĩrĩ no rĩrĩ ti kwandĩkĩra irĩ ngũrokete kĩroko nĩ wateithwo wata ũkĩndehere mbara mũthuri waire kũ tondũ rĩrĩ rĩu ndũĩ rĩu tũrakĩarĩria andũ redio-inĩ nĩguo mata kũria mũthuri rĩ haraire ngũkĩambĩte kũhinda ndagwate nĩ ngũkĩũria ikara kũringana kĩũria gĩaku rĩ 11 ngumĩte mũciĩ ndaima mũciĩ rĩ ndathiĩ na rwai rĩu gũkũ ndaima na rwai ngĩgĩũka no ndikĩraire rwai ngũkĩrara kwao reke tũkĩehere ĩndĩ amba ũheane namba tondũ rĩ nĩ njĩragwo rĩmwe anga nĩ kamũthuri atarĩ namba ũkathiĩ makita ta ngombe tũkũmũnyita atĩa nĩ 0720 51 14 41 0720 51 14 41. Rĩu mũndũ ũyũ wa nyũmba ya Kĩbinge rĩ niĩ ngwenda gũcokerie ũyũ kĩũria aroiga atĩrĩrĩ mũndũrũme rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkoma ũrĩrĩ wa ciana na nĩ Ndirangu nĩ wororia Ndirangu ũyũ nake nĩ wanagũ rĩu rĩ mũndũrũme gũkoma ũrĩrĩ wa ciana akĩgĩra kĩguũ ciana na ndaragĩkiongithia ona tiga ũrĩrĩ wa ciana thingira rĩ rĩrĩa weherire nyũmba rĩ weherire mũciĩ rĩ noguo arũme maritire magĩtuĩka ndongomothi no ndirĩ ho tondũ rĩrĩ thingira warĩ wothingu wa mũthuri kũrĩa waima tũtiũĩ nĩkũ rĩngĩ uma mathiko kana rĩngĩ uma handũ hora njaũ nĩguo ni rĩu njaũ yatũha rĩu ndũbatiĩ gũtwara njaũ ĩtũhire kĩ kwa mũkaguo tondũ mũtumia na ũciari wake nũkũmathahia rĩu tondũ ndariaga na ũgĩ wa Gĩkũyũ atĩrĩrĩ thingira warĩ wa ũthiĩ thingira athuri moka mũcirĩre thingira ũmũthĩ rĩ Benjamin yuka gwaku tũgũka metha-inĩ kwa nyina andũ ngona tũtingĩconoka nyũmba ya mũtumia twagĩra nĩkĩo mamenyaga ndeto citũ nĩ tũrambirie kũhĩga kuma wanjia gũtũhe ndeto haha rĩ mwena Cibũka Nyonga na mũndũ gwĩtwo wa Werũ rĩ arũmati mũtũhumbe gĩthii rĩu rĩ nĩ tũrahegire rĩu tũraka nyũmba icio nene na tũkaga kathingira harĩa haraihu kona-inĩ mũthuri oka ndangĩtonya gũkũ tiga toguo kabati ũkoke na thome wako na karĩhanĩrie ciana ciaku na mũkagu na cirora nĩ athuri matikaigue na mũthuri igwe nĩ egũtua matanagathiĩ kĩoro kĩa mũkagu nĩ acoka na uthu kĩoro gĩake akĩrĩ nĩguo onenda gũthiĩ kĩnene kana kanini o karĩa arĩkorwo nako ũngĩkoĩ na ija wa ito rĩ rĩu ũkĩhokohokera naha na nja ũhorere na hau atĩrĩrĩ mũtumia na ũciari wake nyũmba ĩyo no ngĩingĩrĩrio njari ũkambie kũgowĩrwo cogora uma ng'ombe ĩno ũkwĩira kĩ reke no arika matumia matigĩtotwo nĩ rika rĩrĩ rĩa mũthenya rĩkũhota kwaria ũguo ũbatiĩ gũcoka tondũ nyũmba ĩyo nĩ ya ene ti yaku na ndũngĩmĩrũĩra tondũ Gĩkũyũ-inĩ gitũ mĩtugo ta ĩyo mũndũ waiga ndĩngĩonekire tondũ ndũrĩ kwa mũtumia ũrĩrĩ wa ciana wathiĩ gwĩka atĩa ũrĩa nyũmba ya Mũgĩkũyũ yakagwo rĩ ihĩ ciakomaga mũhu-inĩ cikaima mũhu-inĩ igĩthiĩ kũrua nacio airĩtu mekĩrĩrĩ ketũgethiĩ kĩrĩrĩ tondũ nĩkĩo gĩbatiĩ gũkorwo gwĩ ciana agĩra gĩkĩrĩrĩ ĩtondũ ũrĩa nyũmba yakwa rĩ hana rĩ nĩwe kĩrĩrĩ kĩa airĩtu ihĩ mũndũ ena thingira wake gũkũ kĩrĩrĩ kĩa airĩtu agĩra kĩ karĩa arĩa kwa ũrakĩenda rĩu ũrĩrĩ wa ciana nĩ wathahia ciana ona ndũbatiĩ
kunengere ciana mwana otaruite no munengere mukondoro tondu ari nyondo-ini cia nyina ona no munengere muringiti no mwana arua niguo ndabati kunengerwo mukondoro kana utani no riri waku tondu mwana ucio nerikitie kumoheine agatuika mundu murume na nita gukoma na nyina gukomera muringiti umwe riu maundu maya ari gikuini gitu gutiari na ni uru na ni thagu komorire wa ciana ningi wagira kiuriri-ini wa ciana akona kwa mukaguo no wona bati no kona thingira ukoro githie kuu na mahinda maria magiriire ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe twi nake kwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwishabu kiroro manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu ucio niguo unduire witu guku ceceni hakuhi nawe riu ni thinacara hwaini twambe tuigue matemo twamukire matemo ona twacokererie tuguthie na mbere na ndagitari Kinuthia wa Njenga nie njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening inspection ni kuria iwe Ogene motare Inoro FM Inoro hwaini ni thinacara cia hwaini matemo ma mohoro arita njira imwe ya kwihunia na kuongerera kigina kiria rwamukagira kuma kuri thirikari ruhonge rwa njera guku bururi-ini ni rwambikite mubango wa guciarithia mbegu cia waru cia gikiro kia iguru. Oho ruhonge ruu rwina mubango wa gukuria mimera itiganite niguo gutigirira ruri na buthi wa irio na gutigirira ona oho ni megwatira kothi cia urimi iria mangihuthira kugacirithia miturire yao marikia kurekererio. Na mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa njera Salome Wairimu Biako no heanite uhoro ucio hindi icera riake njera-ini ya Nyandarua toria mwandiki Peter Mwangi aratariria. Ona thengia gukorwo ruhonge rwa njera rugitwarithia na mbere wira waruo rwa guteithia kurungirirĩa mitugo kuri andu aria mohetwo, thirikari iri na mubango wa kwanjĩrĩria tabarĩra cia gwĩkũria migunda-ini ya njera itiganite guku bururi-ini. Tumekuja kuona vile tunaweza shirikiana na hizi agencies za JICA, JKUAT na International Potato Seed, manake tunataka kuwa kama idara ya urekebishaji, the specialist in seed production, na tumeanza na potato seed na tumefurahi sana kuwa International Potato Center na hawa JICA na JKUAT wamekubali kuungana na sisi hivi kwamba tuendeleze huu kuzaji wa potato seed. For that reason we have a responsibility to ensure that we utilize our farms in an economic way so that we can produce foodstuffs, potatoes, maize, beans and all other related foodstuffs so that we sell from the farm to the prisons and we generate revenue that is able now to reduce the budget that the government allocates the prisons to cater for food and ration. Kuringana na mwandiki mukaru ruhonge-ini ruru Salome Biako ni ati tabarĩra ici ni hamwe na ukuria wa mbegu theru cia waru njera-ini ya Nyandarua. Arĩtie hindi icera rĩake njera-ini ino kuria augite ici ni tabarĩra itanyĩtwo ona guteithia njera ici kuongerera ciringi gikabu-ini giacio iguru rĩa iria mathukagirwo ni thirikari. We are transferring skills to them. Many of them come from the local community which grows potatoes. So it's only imperative that they learn how to grow and produce potatoes so that when they are released from prison, they can engage themselves in economically beneficial activities and avoid crime. Tuta commercialize the way we produce our produce na tutakuwa tukiuza hizi seeds kwa farmers hapa Nyandarua. Nyandarua County ni ina umaarufu wa ukuzaji wa viazi. Tutakuwa tukiuza huku, lakini tunanuia kuuza kwa nchi nzima kwa wale watu, wale farmers ambao wanahitaji hii seed. You realize, like it has been said, in Nigeria we have about 600 acres of land and that's for at the moment we are cultivating about 500 is on maize production. So what we want to do is from here again we move to Nigeria. The land is good, the climate is very good. We want to do much more. Ngiribote Inoro FM kuma njera-ini ya Nyandarua guku ni Orjororok County ya Nyandarua jitagwo Peter Mwangi. Atwarithia boda kaunti ya Mombasa ni mathingatite maabitha borithi marutithanie wira nao niguo kunyihia ciiko cia wikinaĩ kaunti-inĩ ĩyo. Makiaria hindi ya mucemanio na honge cia ũgitĩri maugĩte maabitha borithi matikoretwo magĩkũrana akui a nduthi kaunti-inĩ ĩyo toria mwandĩki witũ Francis Madi aratarĩria.
Atwarithia ya nduthi kuma mwena wa Changamwe, Jomvu na Mikindani goko kaunti-inĩ ya Mombatha maũrĩtie honge cia ũgitĩri cikorwo cikĩrutithania wĩra nao ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhĩtana na ekinaĩ, makiuga ũingĩ wao nĩ ũgũteithĩrĩria kũheana ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ekinaĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Kariuki, thirikari kana borithi cigũkũ tũkorwo tũkĩruta wĩra nacio mahote gũkorwo manyitanĩire na ithuĩ hamwe, tondũ bodaboda nĩo maitho mao. O ti aingĩ twarithia tũkorwo tũrĩ aingĩ, ithuĩ tumenyaga ũrĩa ground ĩhana, koguo tũnyitanĩre nao hamwe matige gũkorwo mahana tarĩ thũ citũ. Twatũngana nao ground tũkagithania tũkaheana itĩo na nĩgetha tuhote kũruta maũndũ marĩa mothe bodaboda mena mũthĩinĩ wa ngoro ciao. Maroiga nĩ makoragwo na ũhoro mũingĩ wĩgiĩ ekinaĩ, ĩndĩ borithi matikoragwo magĩtambũra kuia nduthi, ũndũ ũrĩa maroiga ũcũngagĩrĩria o kwaga kũruta ndũmĩrĩri. Nĩ tũĩ maũndũ maingĩ mũno me thĩinĩ wa ground na tũtangĩnyitanĩra hamwe nao gũtirĩ kĩndũ ona kĩngĩgĩthiĩ na tondũ bodaboda gũtirĩ kaũndũ kamwe akoragwo atekũmenya. Ona thaa ici ũngiumĩra barabara nyũkuona bodaboda ĩkĩhĩtũka ndagĩka ĩmwe kweri. Koguo accident ĩkĩrĩ barabara harĩa no nginya bodaboda mekũmenya kĩrĩa gĩathiĩ na mbere hau. Kahinda-inĩ kau maroiga borithi nĩ makoretwo makĩmaikia ngono na njĩra ĩtarĩ na gĩtĩo mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa manyitĩkana maunĩte mawatho ma barabara. Marĩtwa njĩtagwo Samuel Mũragũri. Tarĩu no ũkorwo ũtwarithĩtie nduthi wakora mũthigari wa traffic barabara ndarakũrũgamia ta mũndũ atwarithĩtie kĩndũ kana ndaratambũra nduthi ũrĩa atambũraga ngari, handũ akũrũgamia na njĩra ĩna gĩtĩo rĩngĩ ahota kũigĩra mũteta wa icembe aikie gatagatĩ ga kũgũrũ. Icio nĩ challenge imwe iria tũgeragĩra makĩria wathi mwena wa Nyari harĩa hetagwo right, na tũkoretwo na challenge ta icio. Marathiĩ na mbere na kũria rĩu nao matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti mũno makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire ithurano nene cia mwaka wa 2027. Tũrĩ andũ atwarithia nduthi Mombatha tũtirenda kũhũthĩka ũru nĩ andũ a siasa. Ũngĩrora andũ arĩa tuma gũkũ tuma andũ tofauti kuma na Njaruo, Gĩkũyũ, Ikamba, Ndigũ, Giriama, kuonania tũtirĩ na tribe kana tũtirĩ na ũkabira. Tũkoragwo tũhana mapu ya Kenya ũrĩa koragwo yahana andũ othe. Kũrĩra woka siasa rĩ tũtirenda matũtigithũkania na mĩthingi ya ndini kana ũkabira. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thursday tugishua round 3 Aikaria gatero oginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane motoko mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi kuma matũra ma Matuĩku na Mwenje thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Laikipia West, kaunti ya Laikipia nĩ magathĩrĩirie ũrĩmi wa makorobia ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtherema thĩinĩ wa matũra macio. Arĩmi acio maugĩte kuma mambĩrĩria kũhanda makorobia nĩ makoretwo makĩandĩkithia magetha mega mũgarũ na hau kabere. Mwandĩki witũ Patrick Simbiri na riboti ĩno. Kĩaria na ceceni ĩno ya Inoro FM nĩguo matarĩirie gũkũ makiuga kũringana na ataramu na arĩa mohegeire thĩinĩ wa ũtaramu wa tĩri nĩ maugĩte atĩ tĩri thĩinĩ wa matũra maya no ũteithĩrĩrie mũno mũmera ũyũ wa avocado. Majina mimi naitwa Samuel Wachira Murigo. Vile mnaona hii miti vile imefanya vizuri sana wakati huu na ni season ambayo tumetoka wakati wa hot climate ambayo kulikuwa na jua kali, lakini sasa Mungu ametubariki, mvua imeanza kuja, mazao inaonekana itakuwa mingi season ya 3 ambaye ni mwezi wa Oktoba mpaka Novemba. February na March tuliweza kupata pesa mingi wakati huo kwa sababu mingi ilikuwa ya export. Farmers wetu ambao wamekuwa zaidi ya 60, kila mmoja alikuwa anaweza kupata almost 100,000 and above. Na ukiangalia section ile hii matunda imepandwa ni kidogo, kwa hivyo ukilinganisha ile mahindi tumezoea mbele
mbeleni kupanda haiwezi lete faida kama vile huu mti unalete. Majina yangu naitwa James Kariuki Gashala. Avocado ni mmea ambaye unaweza kukuleta maisha mengine tofauti na yale ambayo unaishi. Soko ni mzuri, bora tuwe mwenyewe ukubali kufanya kazi. Malaria ihinda-inĩ rĩrĩ nayo thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria arĩmi gũkorwo makĩiyũkia ũrĩmi wa avocado. Ngĩribota Inooro Ngorono ya Wonjoria, njĩtagwo Patrice Simbili. Ngorono ya Wonjoria. Ministry ya Githomo nĩ icokanĩrĩirie hamwe arutani ya maũndũ megiĩ mathako ma ngerekano rungu rwa ikundi kĩa gũthondeka mĩthako kĩa Kenya Music Festivals nĩguo kũhotithia arutwo kũrĩhagwo kuma na wĩra ũcio ta ũrĩa President William Ruto erigaga gwathana. Akĩrĩra cukuru-inĩ wa airĩtu wa Buruburu gũkũ Nairobi, mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ mathako ma ngerekano gũkũ Nairobi rungu rwa Ministry ya Githomo nĩwe Nelson Sifuna augĩte mũbango ũyũ ũkũhotithia kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathako macio na gũkũria ikĩro cia arutwo kũgunĩka na kĩgĩna kĩa ũũgĩ wao. We have started the process of incorporating them. We will require a process so that when they come, they can interact with our students and we have no fear. Bengi Equity nĩ ĩrutĩte ciringi mirioni 25 cia ũteithio gũkinyanĩria mũbango ũcio. Mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ gĩthomo bengi-inĩ ya Equity nĩwe Peter Ndoro augĩte mũtaratara nĩ ũkũhotithia arutwo gũcindana, kũinũka na ũhotani na kũmahe njĩra ya kuonaga ũboco kũhĩtũkĩra taranda na ũũgĩ wao. We want to see what is it that we can be able to do for our children, to be able to create entrepreneurs out of our children in music, in drama, all that. What is it that we can be able to do together? We are doing it from the national platform. We have given 25 million shillings. We are also supporting the regions across the country. Na macindano matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mweri ne wa mugira njara na idueta Nice Choice Animal Feed. Athondeki a irio cia mahiũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County. Tũkũreheire irio citũ na iheo mama. Na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4. Naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer. Thursday tucemanie wa Njohi. Mũthenya wa Furahi Day Nyahururu. Saturday tukacemania Olkalao. Naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagora irio cia Nice Choice Animal Feed tukakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩtũcemanie Nice Choice Animal Feed. Thiri yaku we mũrĩmi. Maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice. Kosa uchekwe. Kwamũkĩra rwĩmbo mũnyamarũri rwa Ng'ethe Steve thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Nyamarũri Ngai ũtehĩngĩcaga ina mĩrĩria gũtũngĩgũkũngũiya we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwanya mugwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka. Kwamũkĩra rwĩmbo mũnyamarũri rwa Ng'ethe Steve thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ngũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria tukwamukire na tukugeithie ndauga tukugeithie tondire ika tuna Dr. Karanja Kimiri gynecologist kana murigitani wa atumia kuma thibitari wa Santa Mo mwena wa Keno. So dagitari tugithie na mbere na post delivery complications wajera ati kuri atumia mekuhiguka mahinde mahiguke makiria moria magirire na uririkane atumia nio maranjirie ngukore gwethe nigetha twote kumafundithia maundu matoni meyarite mathina maria mageragira thutha wa gukoro makiheo ciana. Wega muno wa boy ni undu wa kurehe uhoro ucio. Tuge manjĩrĩria mũndũ agĩa nda kaingĩ tugaga
mwiri ni ucenjagia nĩ ũndũ wa hormones mahĩndĩ nĩ marelaxaga na ũrĩa ũra pregnancy ĩratuĩka nene ona mũgongo nĩ ũthiaga ũkarelax ũkona mũgongo nĩ wanjia kwĩyuna backward nĩgetha akorwo straight for a gravity ĩkĩ-maintain na nginya pelvis ihĩndĩ rĩrĩa rĩthiaga joint icio tondũ pelvis nĩ rĩ joints ikageria gutuika na ikahingũka mũkĩria nĩgetha ku adapt nĩrĩa mũndũ atua kũ delivery the pelvis will be adequate no rĩmwe nĩ gũkaga thĩna ũgakorwo atĩ pelvis iyo nĩ yahingũka makĩria citagwo ũgakorwo rĩu yahingũka mũno igathaga ligaments icio gatagatĩ wa mahĩ wa joint icio na mũndũ akanjia kũigua ruo ona rĩmwe manjagia kũigua ruo before delivery no more yukaga after delivery nĩ ũndũ wa process ya ku deliver na kupush ri igatuĩka too painful ukona mutumia nĩ araigire ndĩrarĩ mo nginya magũrũ maregira gũthiĩ na rĩngĩ nginya mũgongo nĩ ũturire nĩ ũndũ wa ku position iyo aikarĩte rĩu ũkarega gũcoka wega is something rĩngĩ mũndũ nĩ arigagwo nĩ thĩna ũrĩkũ kire ndararĩ mũru nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ ndarerwo ndakĩna ruo rũu ruothe nĩ araigua ruo tondũ nĩ ruo mũno no nĩ wega kũmenya atĩ rĩngĩ nĩ mathĩna mokaga ni physiological na ti atĩ nĩ kuonja no ũrĩa wĩkaga no gũthondekwo kũtheo dawa anti-inflammatory drugs igeka atiga cool down na agĩkorwo makĩria tondũ nĩ thimwe nĩ thia mũno nĩ mũndũ nĩanjagio na physiotherapy nĩgetha kwanjia ku exercise rĩu area ĩyo ĩcoke kawaida na ningĩ joint ĩyo te no ha mbere ĩgĩkorwo makĩria mũruo mũno cindano ĩthecagwo nĩgetha kũhoreria ruo rũu mũndũ ahote kwaga ruo rũthirathire na ahote gũthiĩ kwanjia walk wega so those are nĩ kĩndũ gĩũkaga na andũ makarigwo nĩkĩ na nĩ wega nĩ wega gũtarĩria ũguo ratarĩria ndagĩtarĩ rĩ he maita mangĩ mũgĩtũthomithia njigua mũkĩgwĩta pelvic inflammatory disease no tuge nĩyo Ashe ole ne different pelvic inflammatory disease ne infection no ino ti infection ino ne changes ya pregnancy ya higuka makiria kogwe otiko tio na infection we nayo ne hari changes isioka cia mfika too much toto na igwa tumia magete ciana magacoka makonja riu we no ndoriga riu angikora kumenyererwo ri no iriwe guikara aikarite una ruo rwake procession iyo riu thia nginya ndahota ku perform na riu arigaga ona riu agigikara no mundu agikara na position imwe for kahinda karaihu ni athiaga ogwa muregeri ukamenyera guikara ogwo na no kuga ni gukionja kogwo no itume mundu oje ndagirwo ni gukorwo na thina tocio kana tondu kwina remedy ya dawa ya physiotherapy ya maundu macio mothe mundu fatarite gukorwo agia mwana ni kirathimo no ti gucoka kwambĩrĩria thina mangĩ ugima mwega wa mwĩrĩ ni kirathimo ni njitagwo Wambui wa Mutiri asante sana ugima wa mwĩrĩ aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe tikendo kĩngĩ mwendwa nĩ wendo waku atũmaga njũka itũra-inĩ rĩanyu nyona kurangirwo nĩ mbura nene eteirĩko atĩ tũcemanie nawe aiguaga te twarĩte raini hanyu karũgiri-inĩ na tũtiramenyana nĩhuithagie tũmĩrũri-inĩ thoni maka nirikositu nawe Geroa na nyoni yawe ni nyingi
kwira ndenywe rungu ikora nyau kondo ya ciarire kunyangirwo ndingenyura kunyangirwo ndingenyura sami aitogwa nake boine tamenyaga akiuga tioke aheto nyawiria atonganirie maithongi gwatangukwa njira murio kumoka ora njira murio kumoka ora sami aikarira de kero ndugiro sai naina gatambe yale mutego-ini inametie mutwe tanga ndwire roru ragiangiuma ngitembe yenya ragiangiuma ngitembe yenya sami tulia uta gwa kiono kihingo-ini maitogwa kenjira ati haiseitara abagwa tonya kiuga hareka mutwe togereirwo ongirereirie togereirwo ongirereirie ndogo murigo wa mutwe na matharigo ndogereire nginyange haya muno kigwira ndara inya mutoke gwanja mako kingi kuri ando itura mako kingi kuri ando itura leote ndasiri video ne anduli ya kwanyu kimea gwito ne dondori gwa kiongo na mundu tuthiaga kwao itara mamakire na makeigwatha mamakire na makeigwatha nyingi itondondori nikuriteyo nyingi athie mukawa tonginya ure huti no nginya uthinikire magoti tikuraine ire oneteo tikuraine ire oneteo gwitu tikuraine ire oneteo tikuraine ire oneteo gwitu Kabete wa Karoli Muranga ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya unduire witu Hariu thinacara hwaini ihitukitie ndeka 26 guku ceceni hakuhi nawe twakunyita ugeni thiini wa githaa giki kia mwisho tuthie na mbere na tabarira ya shwa ni muthenya mwega wa aramithi na ni ndu wa gitumi kiu o tole koragwa ari mutugo tunyitete ugeni ndagitari Kinuthia wa Njenga kuma kuria gwitagwo St Peter and Anne Medical Center makoragwo kuria matura-ini ma Rwaka turi nake guku mitambo-ini atiri ndagitari yes wakamwira tuthiete na mbere na maundu maria mangiri hena kiuria kirorio atiriri mwana wako ena miaka 7 no ona nginya umuthi uyu ri ndari akurwo igego ona rimwe hari ugwati hatiri ugwati wiho no mwana wa miaka 7 no negio no konete dentist kana ndigitari wa magego idea riri tubitwo no ngirora mbica cia magego ri tubitwo ati igego riria this milk teeth ici magego ma utugiaga twi ciana ri
mwaikaraga ati thini hakorwo igego riukorwo rikiuma na igego riri rirauma ri nirio rirutaga riri ringi so mwana so akikorwo ndakinyite kuma magego ri no mariuma no akorio extraordinary no mariuma no ndagirwo ni gutengerio kurutwo magego mau matakinyite to mwamuruta igego riri thiri riarainagwo ni riri iguru ungihitio ruta igego tene ri maya mekuma ni mangethagia ni mathengaga na mathenga nimo mayorona ciana irekirwo brace citira cigitwo kuma raini kumaiga raini so I don't see any problem as long as matiratura mwana ni healthy no mangikama kare no mone dentist nigetha marorwo uria makurite yes atirira gitari mundu ni agirirwo kuigua irio kana mai kana na hihi cai ukihituka ha githuri-ini hindi ria ekumeria asa kuri indo itagirwo ni gukorwo kigwa no tegici na kumenya no every so often no maita mario meragia mata na ndumenyaga kumeria ri so kiruta gwikoria blinking ya kufucia kumeria kuhuhia ona guthuguma kana guthikioro kinendo gyo nuko kigwa ati ni uraigwa ni kiki agwa ni guthuguma wathi guthuguma ukona mathuguma ni mauma matai na ruo matari ona ki kioro kinendo igwa ni guthia ndogyo ni gukihira kiagiro ni kirute o wega nomo uria kiagirire the reason icio ni au ndagitari tagacau tikuharwo tutigukiuga kwaro we muthuri une aina mathina kiumia kiu kingi na ndaitwirite haria no cio ndwari wakwa no ndekire follow up okay follow up mundu ucio ndagitari ndaiguira uga atiriri mundu angiumirwo muno niguo thina ta ucio muthuri ari naguo ukaga to ni ha gutarurwa ni ndiari mutembo kangu okay so ndagirirwo ni kuigua kimeria ukaigua kimeria ukaigua ruo ri it's either mundu yana nyamu titaga esophagitis ri ni irritation ya mumero na ningi no yuke tondu ringi akiri na ni arari irio ira irritate ena acidity nyingi kana na infection kana ona kaundu kangi ringi karathie na mbere agirirwo ni athie thibitari acekwo na persist ri ni twendaga mundu ciekwo OGD endoscopy arorwo ni kirathie na mbere no ndwagirwo ni kuigua irio ikimeruka no ndwagirwo kuigua irio cikimeruka ona ndwagirwo ni gwiciria rekemerie agirwo urie tu urie ni umeririe na ni hakiri coordinator kumeria ungigia na head injury no remwo ni kumeria nikio wonaga toiga mundu ekirwo gitubu to no akoremwo ni kumeria ri hata kugia na aspiration okay muriega ndagitari guku gwitagwo Igure Farm kwina kundu gwitagwo Igure Farm ni nderwo ni ukenagia andu akuu muno thank you na ni mendete uguthikiriria thank you icio ngeithi ndatumirwo kuma kuria gwitagwo Igure hena mundu ungi uranjira atiriri kairetu ka miaka 20 ke miaka-ini 20 ke nguthomere kiuria kiu wega nigetha uhote gukinyita uria kirorio atiri kwina kairetu kena ta miaka 20 na rekaimbite maguru muno it is very painful. I advised her aende apigwe picha hosi. She told me juzi ati alienda hosi na akapimwa mkojo akaambiwa hakuna shida yoyote. What could be the cause? Arega atiriri muiretu wa miaka yake kibao na kunari ni aibite maguru muno na maratura na ni araiwa athie thibitari athi thibitari arathimwo mathugumo athimwo mathugumo arero wewe kuonana wewe sawa inuka yogo ne kuheteria muiretu ucio idea ri gutire mundu agirwo ni kuimba handu thakame yaku kana fluid mwiri-ini ciagirwo ni gukorwo two spaces either ngoro kana mikiha-ini ungikanjia gwika kindu titaga third spacing ni kuga fluid iyo ni rauma hau ikaingira tissue-ini ri hena thina itumi iria ingituma mundu aimbe kuguru maguru ri na makona ruo ri na akona infection kairitu gaka no akona karahuthira family planning so no akoke high risk ya kugia kuroti higo no ikona thina to higo ni iraremwo ni kufiuta uria kwagiriire na icio kwa si even late stages cia renal failure na gwiciria uria wagiciririe uguo ri sharure ni eciririe horo wa mathugumo still not the right way to go aya no iko ni ngoro
Ungĩgĩa na nyamũ twĩtaga congestive heart failure, atĩ ngoro ndĩrahota kũ-pump ũrĩa yagĩrĩire rĩ, to ngoro yagĩrĩirwo yaihũra ĩgũthe about 50% ya thakame ĩrĩa ĩ hau rĩ, nĩ ũkũgĩa na fluid retention. Thĩna wa ini no ũke. No agĩe na nyamũ twĩtaga lymphedema, although icio itikoragwo na ruo, idea nĩ magũrũ maimbaga na kĩ. Mũirĩtu ũcio ũmũthĩ nĩ athiĩ thibitarĩ ĩngĩ, mũirĩtu ũcio nĩ ekũnindi gũcekwo ngoro, higo, thakame aroka nĩ infection, na ekuo nyamũ twĩtaga Doppler venous ultrasound ya magũrũ merĩ, na nĩ kũrora kana thakame ena clot. Tondũ ĩyo angĩmisswo rĩ, nĩ ĩkũmũraga about 99.9% of the time. Ũngĩmiss clot, ũcio ndahonokaga. No ũngĩmĩona rĩ, 99.9% mũndũ ũcio nĩ ahonokaga. Okay, hi to you. Ulizeni daktari, mtoto wangu alipatikana na TB na akakunywa dawa mpaka akamaliza. On May 9th, kilo zake haziongezeki, ako 7, kana maanisha 7 kgs, na ako 2 years, lakini anarefuka. Niliambiwa hakuna shida. Gutire mundu utagiriirwo na especially mwana agĩkorwo nĩ agĩrĩirwo nĩ kuongerera kilo, ona ko ti gũtunguha rĩ, nĩ body mass nĩ ĩracenjia, mahĩndĩ muscles nĩ irongereka na maũndũ ta macio. One of the reason na indo iria twĩtigĩrĩte nĩ kwaga kũ gain weight kana kũ lose weight harĩ ciana. Ũngĩthondeka nyamũ iria twĩtaga differential diagnosis, kama the list of problems, mathĩna marĩa mangĩkorwo rĩ, TB ndiagaga, na mũno hangĩkorwo he mũndũ mũciĩ ũcio wanagĩa na TB. Na TB yonekana rĩ, dariri rĩngĩhota gũkorwo mwana nĩ arathigina, kana mũndũ nĩ arathigina mũno ũtukũ, nĩ arakorwo agakorwo thakame, kũremwo nĩ kũhuhia, kũ lose weight, na kũremwo nĩ kũrĩa. Anjia gũthondekwo rĩ, agĩrĩirwo nĩ especially akinina mweri wa mbere wa kerĩ rĩ, kilo icio nĩ ciĩkaga atĩa. Na ngĩona mũndũ wothe tũthondekaga TB, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere athimagwo nĩ ũritũ, tondũ anjio dawa tũrenda kuona weight yo ĩkĩgain. Nĩ athiĩ thibitarĩ na akorwo ndara gain weight rĩ, TB ĩndiragwo nĩ clinic ya TB. No nginya onwo mwana wa mĩaka 7, onwo nĩ pediatrician, ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro wa ciana. Ndinguo rĩrĩ, mũndũ nĩ agĩaga makĩria ya thĩna ũmwe. Mwana no akorwo ti TB arakĩmũgia tondũ nĩ athondekirwo, akorwo na thĩna ũngĩ. So it's well okay to widen the nyamũ iria tũra differential diagnosis kana mathĩna marĩa mangĩonekana. So akorwo TB no ĩragĩthiĩ wega, nĩ one pediatrician. Pediatrician ndagĩtarĩ wa ciana rĩ, nĩ ekũhota gũtuĩria nĩkĩ gĩkĩ, tondũ even nutritionist ndagĩtarĩ irio rĩ, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau. Okay, mwana wako ena mĩaka 2 na nĩ arĩ cerebral palsy, no ndarĩ athigina mũthenya ona ũmwe, ona kana itata rĩmwe. Ũcio no wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtiritwo ta thĩna? Kwaga gũthigina ti thĩna. Idea rĩ, tondũ aingĩ ona matithiginaga by the way, ona no nĩ magĩteng'era na matirathigina, na nĩ kũrĩ andũ mathigina mũno. Okay, so sweat glands nĩ cigũtũma ũthigine kana wage gũthigina. Cerebral palsy rĩ, nĩ condition yũkaga tondũ mwana ũyũ agĩciarwo rĩ, nĩ hagĩire na either prolonged labor kana injury ya hakiri. Rĩngĩ wakora mwana ũcio rĩngĩ he ũndũ agĩire asphyxia kana kĩaga rĩera thĩinĩ kĩ damage. Na mwana ũyũ akũraga normal, no akorwo rĩngĩ ndarakĩhota gũ-communicate, ndarahota gũthiĩ, ndarahota kwaria, ndarĩ na maũndũ ta macio, no nĩ ekũgĩa na mathĩna mangĩ. Na tũgĩciria rĩ, nĩ twĩciragia no akĩgĩa infection, no agĩe na kĩ, na ona period nĩ magĩaga ciana tondũ gũgĩkũra normal. No kwaga gũthigina rĩ, ndĩngĩkorwo ĩ list ya mathĩna marĩa tũngĩtigĩra. Tondũ no igua cerebral palsy ndareka maũndũ strenuous, kaingĩ aratinda aikarĩte thĩ, na tũthiginaga nĩkĩ? Tũthiginaga nĩguo tũ lose heat. Tondũ ũkĩthigina rĩ, ũtangĩmenya rĩ, ũgĩthigina rĩ, nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga latent heat of vaporization. Hĩndĩ ĩyo thigino ĩrauma rĩ, ngothi nĩ ĩkuragwo. Nĩ ta ũrĩa ũgĩitĩrĩria cuma ĩkĩhĩa rĩ, ũngĩitĩrĩria maĩ he ndogo yumaga. Ndogo ĩyo nĩyo latent heat of vaporization, ĩrageria kamĩgũithia thĩ nĩguo atitie gwĩka atĩ. No mwana wĩna cerebral palsy no ĩndarĩ na mathĩna mau. Okay, mwana wa mĩeri 2 rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũikara thĩ? Aca, ũcio nĩ mũndũ ũrorio ũguo, na ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtwaragĩrĩria itua rĩa gũikaria mwana thĩ, kũmũrũgamia kana kũmũkomia flat?
in terms of miaka. Okay. So ni hari kindu twita milestone. Na milestone hari mwana gukura ri he kindu innate in our genes, DNA ke programmetwo. Mwana wa muthungu wa mundu muiru wako ungimarora ri makuraga undu umwe. So mwana wa mieri iri ri ndagirirwo ni gukorwo akiaria agiikara thi tondu kiria gituma mwana agaikara thi ri, one ni brain na nerves ika develop, na two munyiginyigi ukoma. The reason why ukona mwana agikirio kana kurugamio for a short time ri na agakorwo arinetwo ri ni kugeria ku tighten kana ku strengthen mahindi maya ma munyiginyigi. So mwana ucio ri agirirwo ni gukorwo ndaraikara thi na avoidwo gukorwo ringi agikario extended period of time. No agikinya mieri ina ri no aikario thi anyitirirwo anyitirirwo agiritwo indo hau na ni honaga around 4 months ni megwikirwo kawoka keho marugamaga guikara hau. Agikinya mieri 6 ri mwana negyo ni uko agikara thi. Okay, so 6 months ni ikare thi na agikiria hau ni uko anjia gukuruma kugeria gukuruma. Mwana agikinya mwaka negyo ni kwanjia kurugama na metha na indo iria wonagia gitamba. No mwana wa mwaka na kindu ri negyo ni uko agikinya tumakinya. The reason ni ati ni go develop arathie develop eteke hanini riu ni urona makiaria mari anini tondu ni urona mwana wa miaka iri akauga kaundu karigwa ia nikana kauga uguo akaimukania no ni undu wa stimulation, so much verbal stimulation iria ikuo na thimu ici na na maundu ta macio, but icio ni iguka ni may lag few months no milestone. No mwana wa mieri iri ndagirwo gukorwo agikara thi ni atiga gutengeria ucio no kumeana kuria hatiri undu ungi cio niguo irori ombirwo thi na kurira na kurira kaya na imagine wewe wa mieri iri uri kanini ati ukagacuguna irwo moko tiri ukiuma thibitari githuguma kamururi uguo kaudo kana na kumbura thuguma kamururi kakagwato hau ogithambio thambio wahakwo honda ndakuimagine ati riu atimia tula magihuka magakora mukuru aya ne ngai ni gacuguna toka ndiri ndagitari ndina miaka 20 na ndina kilo 120. Wow. miaka na kilo ni itwaranaga no muno twakinya miaka 12 around teenage years ri ti miaka na kilo ni miaka na uraihu ni kilo na uraihu. Kilo na uraihu ri ni otitaga the BMI, body mass index. So an average ni ndana to mundurume kana mutumia, an average mundurume ri kilo itegero no ukora igikira kindu 70 to 75. Ucio no mundurume uri ukoragwo akianjia guthie so nyamu iri atwitaga overweight. So, above 75 ri tuga around 70-75 ni ukwanjia ukorwo kiria ndagitari ndugitikira tu anire ngatheno ona na nie ndi muraihu riu BMI yakwa ni guko wega BMI yakwa ni njega ndagitari kuringana na uraihu. Ndagitari BMI itaragwo atia? BMI ri abotige ni gutuka gugicoka ningi ukomerwo wira kilo cigana? Ni ndi wa kilo irari 81 no riu ni kindu 79. Ya na 81 na ni kindu 89. Ndina 7 ngalagu kuhitania na mutimia ndagithie jimu ndira zina kunyihia kilo ni ndaigwa yani urona ni hijite no nyihanyihitie ndaigwa weight ya ingi hari ni no gucokothana na Wambuina tukanegenania kuu thiko igire ngagio ni stress ngehijira ugacoka no mutu gacoka no gacoka riu weight njega ndagitari uraihu ni ndi wa fiti riri okay ndiwe wega no njoete guoko iguru uguo ri ndirutagwo irima tukienja ria mundu imere mundu ni afuti 3 kugo tuge wa futi 5 na kindu futi 5.9 ito ni thimaga marima ona ndoya guoko hoguo ngamenya ni riega uguo ritigahutio ringi kaongererwo kindu kingire giciko kiu na riu muheagwo ngima yanyu gaka gatiri ni ngunina haya ndagitari
BMI itaragwo atia? Uthia body weight in kilograms over meter over height. No meters kana centimeters. So riu ri atwira no kilo cigana? Kilo 79 kg. Haya we wora ihu igana atia? Uraihu ta thimai. Futi thano guturuma kenda. Yole wa cigana? Futi thano guturuma inyanya. Ni nyongerera 2. Acha. No ongerera. Gotigite na twiri. Ndurugame ndagitari atuthime muthuri niki. Ndurugame niki uretigira nduokoke. Kiondo ni urona. Ndukarore kiremba. Twame tuthimwo BMI. Uyu atara kiremba tare mwiri. No giakwa. Akiru ngira kumenya mundu muraihu ri. Turoraga haha. Kiande. Ndugikige kiigana ni ndu kigige. Areko uki. Ona kone mutigadete ni iji. Iji mwe. Plus or minus. No murai bele no muraihu. Ona itu akuhera niwe. Kana na irato ireko. Nie kiratu giakwa ni very flat. Actually ni kalaba kanini muno. Tondu gitara ri ndwagire gukona na irato ugithima. Ale woyo ndakirira. Fulati. Ndakira igire. Taruga moni ndagitare buti ile wenayo. Ni ndagitare buti. Tamuonie kibu ine. Muthuri no acindo. Na niĩ ndĩ na raba ine karaba gakwa. Fine. Atiriri ndagĩtarĩ igĩrĩ hau. Tukuga rĩ tũgĩthio na 6 feet. Futi 6 watts harĩ feet 6 harĩ meters. Rura wa centimeter atene futi imwe. Kuguru kiuge atiriri 90 90 centimeters ni futi imwe kuga okuga 60 times 90. 6 times 90. Okay, call ari. Convert, wa convert your divide. Tona yoka ari. Okay, 90 times 6. Ena futi, ena centimeter magana 540. Magana 540 ri, uge divide centimeter to meters. Situike mita. Na 100 centimeters ri ni 1 meter. Kogo ni mita 5. 0.4. Ona gane mita 5 ri. Gedesi 79 by kiriari 5 igoka 1 79 divide by 5.4. Irauga 14.6. Asa. Heyo tware fero go convert meters. Toigo ka 1 point kedo. Mwahe futi cigana nie? Futi 6 kamili. Futi 6 ri. Usitue meters. Usitue meters. Na futi imwe ri. Futi imwe ni kiria? Futi nya ni mita imwe. 3.3 ni mita. Thate 3 thagine goka kedo kigoka ke mita 3 na futi imwe. Niju hari mwarimu wa mathabu uratheka handu. Urauga ati ngaita igua cio gukira. Cioka 1.6, 1.4, 1.5. Neguo ndathondeka maundu mothe. Tondu ndarikia gutonya rurenda-ini ndathie calculator-ini ya BMI. Riu mundu uyu ri riu tukumutarira owe. Ndarira onie. Haya. Irauga atiriri. Height in foot toga ni 6. Simwira 6. In 6 inches 0. 6.0. Nema. Haya, weight. 79 pounds ne multiply 2.2 re oge multiply re auga no ake ni de wa 79 kgs 79 multiply by 2.2 re igo karere nengo tarero haha 79 multiply by 2.2 igo kan 74 sita 174 174 iroka ke age field is required. Marenda nginya miaka. Tajikira miaka 38 na hau. Ane mane. Gade ni gakoro. Okay, ndi mwire. Mundu cio uga atiriri. BMI is 23.6. Iyo ni njega. That is perfect. No eneke. BMI tugaga atiriri. Aya, okay, below 18. Yo tuga underweight. Sene mundu agir marunare stio sene mundu agir no kwa kirwongerera weight. Kuma 19 nginya 25 ri. Ucio no tuga normal. That's a normal BMI. 26 nginya 30 ri. Nio tuga ni overweight. Okay. Wani ndagwa gatagati fiu. 30 to 35 ri. Tuga mundu ucio ni morbid obese. So ni obese. Above that 5 yo etagwo morbid obese 2. Ucio ni akiria jano. Atiriri. Yes. Okay. Koguo no tuiguithanirie tuge atiriri mundu ucio wina kilo
igana rĩa 20 akiritie bio akiritie ni morbid obesity iyo ni morbid obesity ni unhealthy iyo ni ya guturukia iyo ni ya guturukia icio GF ona angikora tu no afiti 6 ri unge mutarira hau ri ucio ni mundu agiru ni gukorwo BMI ni greater than 35 ucio ni mundu morbid obese atiriri ona ndigitari ateithiririo okay kana gako ka mĩaka 3 ni kĩarigĩte kũgwa na kagũire ũndũ magego moimire ni megũkũra rĩngĩ kana kau kagwa ri nikagirwo ni kuonwo ni dentist kuonwo ni dentist ri number 1 arore kana magego maya ri ni maunĩka magego maya ri mauma mathirĩra magego mau ri no masalvage ke niguo twetere maya mangĩ maume so even ni agũire na ndonwo ni dentist ri ni athie kwa dentist ni kũmũhũrĩra x-ray na ni kũmwĩra prognosis ya magego mau mena hau underneath tutimakagie ni mwana wa 6 years magego maya turona tumakagio ni maria mena hau thĩinĩ na tondũ maya maumire ũguo ri mahota ku dictate ũrĩa magego maya mangĩ mekuma na mũndũ wothe waunĩka igego kũgwa no nginya onwo ni dentist niguo dentist athie arore athondeke igego riu tondu igego riu ringi ni tugeta cia ciana to maitu ri mauma matigacoka ri igego riu ri ahota guthondekwo ni dentist rifirwo meke uria mekaga niguo rietererie riri ringi kinguru kingikara muno kana no kaingirie heho gutire heho ngingira gutire heho ngingira no magego niguo tugire no mamisa raini thigati kuka magego gatimera magego ka 6 months hau riu kana ka mwaka umwe kangikuka magego mothe mana maiguru na mathi ni wamenya kinguru kiu gigwetererie nginya miaka 6 ane gigutura umenye gigukokio meteta kibabu uthie kahane atiriri kahane gatikaga pride kwaga magego ni kona ithari nomo so it's a very long time. It's a long time. It's a long time. Mundu mukuru tani angikurwo magego mothe ri no ingirie heho ndukuingiria heho no ni gukiremwo ni kuria nake riu gutire dentist ungikukura igego uguo by the way gukurwo igego kwa dentist is the last option mekaga most of them they are geared toward preserving magego maitu no riu ri tugithia magithirite akona riu haha ungitara uria tuguthie no to ngithi na ngari yaku nokete engine andu hegurirwo gacere ri ruta engine wikire njeru ri twekirwo magego ohoro ucio no anene ha ndagitari na makia muno mundu witao riri Kamau arauga atiriri we wa mbere kiro ni ambite kugutha wega turi ena ite wanu neno raihu a futi 5 ucio ni akiritie why na ketwambe twire andu aitu atiriri to no moneka ari itheru niki twitigagira uritu by the way ungirora ari andu aya mena guku America ri andu aya mohegire gutukira mbere rora President Obama rora President Bush rora even Cardinal mwene Microsoft rora even mwene Facebook rora Joe Biden to mutungu Joe Biden actually president ura munoru ni Trump wa basically wa mbere munoru yes ono ngirora mundu nginya mwene ya anything ona kadeno nyene ino etagwo Elon Musk ono ngimirora ri no njeke why do we care about the weight yongerereka nirehaga mathina na mundu wothe wongerera weight ni agia ne increase aga risk yake ya kugia blood pressure na increase aga risk yake ya kugia mirimu ya ngoro iria twita cardiovascular diseases tondu ngoro ni undu wa cholesterol na ki na increase aga risk ya stroke na increase aga risk ya sukari ona ko arethi mari wakaga itakire sukari ri what they are doing actually ni mara overload rwari ogoro wao so that they are producing so much insulin to combat. The other thing also udogikinyia miaka 70 ugithia na maguru uguo uteguturwo ni maru mugongo na honge wina kilo icio nyingi uguo ungirora soso aria makinyagia kana guka aria makinyagia miaka 80 ri magitwaraga ri ni aceke tondu every time wakinyukia take your weight multiply maita 7 that's the pressure area ra exert iru-ini riaku so we kilo icio 1 kilo ri we miaka 50 ni ugekwo knee replacement hip replacement na mathina ta mau weight
actually ugienda ku invest, we invest na ku lose weight. It is very important. Dagitari ndoi nake mundu muiru na gatanora atonga ageta ginya mwite to harambe muikarite oguo ri MC akirora ko ria mutungu akona tari we uri mohoro-ini maitu ithari kihanda. PS Fikirini Jacob ni andikithitie ndumiriri na ruhonge rwa DCI kurumirira gikuo kia muhuraniri umwe wa ihoto cia muingi. A kampeni cio tukukugathikirwo mukana mwena wa Karau mwerekera-ini wa githurano Kinyinyi. Kampeni cio tukuciita ogungo ndugicoka guciika ndingi kampeni constituency kani umenye twathia kwa riri ari ngago yoro cio rucio ukajira thabari ni otaguo muthi tukumurika mwaka mweru wa kigina wa 2026 guthie 2027 amacio na mangi maingi mekuo ceceni hakuhi nawe Inoro hwaini thaa imwe. Macio na mangi maingi ni mutugutamburukiria ithari handa. Netuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na The Super Lady mugure wa Karuiro thutha wa irabu cia Similo Seeds na Buge Volleyball Club muthako-ini wa volleyball kugata mweke wa kwambatira nginya rigi nene ya muthako uyu kimera giukite nitwaraniirie na Nyavara a timu ici uria riu megukorwo magibanga ni undu wa kimera kiu. Uyu ni coach wa Similo Seeds. First we have to at least sit down with the management, make sure that we do some more serious recruitments, even though I appreciate the boys that have given me this opportunity to go to the national league, because it's tough over there. We have to strategize properly. We have to do a lot in matters of investments, and I think what I can say is going to the league, I'm not going to prove a point, but I'll play each game as it comes. Nake uyu ari coach wa timu ya Bunge. Kumbuka mazoezi imekuwa siku mbili, Tuesday na Thursday, na tumekuwa tukifanya masaa kidogo, lakini sasa kwa sababu ya kuqualify kwenda kule tutajaribu kuongea na management watupee nafasi mrefu kama wale wengine. Na riri hitaitano cia mabũrũri ma Commonwealth harĩrĩirio mweri ukite timu ya muthako wa judo ya bũrũri ndĩrahuruka ikinora mbere ya timurano icio. Felix Odhiambo wa ũritũ wa thĩ wa kilo 36 na ũrĩa nĩ mũthigari wa njera arathiĩ macindano-inĩ maya thutha wa gũkorwo ambatĩrĩte mũrũgamo-inĩ wa thĩ mwaka wa 2024. Kitu tunajivunia kutoka kwa judo ni kupitia judo nimepata kazi kwanza Kenya Prison. Kama si judo singe make kuingia, ningekuwa maybe kwa mtaani, sababu mimi nilikuwa street boy. Ongatarongai judo ikanileta Kenya team nakuja nikajituma vile nafaa. Betika ici irambĩrĩria tariki 23 mweri ukite mucini wa Glasgow, Scotland, okoko agitanya ngoga yake ya mbere thĩinĩ wa mathako maya makiria muthako-ini wa judo. Najituma, najua huko nitamake, sababu mimi pale wengi tutapatana nao maybe wa Arabu wa Afrika. Si kitu geni kwangu. Tunapatananga nao, tunapigana nao, tunawatoa. This time tutapatana nao sana nikiwa na nguvu mzuri sasa. Nimejipanga. Camp imeanza mapema vizuri na tutrain vile nafaa na to make it. Na mimi nitaleta kitu Kenya. Ja wa bũrũri muthaki wa tene kĩrabu-inĩ kĩa Arsenal na timu-inĩ ya bũrũri wa Spain Saint Cazorla nĩ acurĩte iratũ ciake cia ũthaki arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 41. Cazorla mamwe ma marĩa ekũririkanwo namo nĩ ta gũteithĩrĩria kĩrabu gĩake kĩa mũciĩ Oviedo gũkinyeria rigi nene ya La Liga mwaka mũthiru wa 2025. Irabu ingĩ anathakĩra nĩ hamwe na Villarreal kũrĩa atungatire mbere ya gũthamĩra Ngeretha, kĩrabu-inĩ gĩa The Gunners mwaka wa 2012 agĩteithĩrĩria Arsenal gũkuua gĩkombe kĩa FA Cup mĩaka ya 2014 na 2015. Mwaka wa 2010 ngucanio-inĩ cia World Cup ni agĩire mweke wa ũkenerera na aruna ake Spain ikihotana kumana na nguraro.
muthia mbitika cia ngaragano ya raundi ya 32 cia World Cup irathie na mbere utuku wa umuthi. Spain igitungana na Austria cihanda thaa 4 cia utuku, naguo muthenya wa rucio kana kiroko tene thaa 8 cia rucini Portugal itungane na timu ya Croatia. Irabu ici igithie na mbere kuhangania na mieke ya round of 16 nirio ikireka aria kweherania mbitika-ini ici cia FIFA World Cup 2026. Ririkana mbitika ici irathakirwo bururi-ini wa USA. Abamba mwana michezo gonigo iharo-ini gutarie Jeta Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Mimi kwa majina ni Omar Batistuta kutoka Mombasa, Kongowea. Kenya nzima ndiye shabiki sugu wa Argentina, hakuna zaidi yangu mimi. Nasema Kevadi mwasema ni kizingiti, lakini tutawapiga bao 5 na Messi atapiga hat-trick au bao 2. Alafu tutavuka group 16, hiyo tutakwenda na tutakutana finali baina ya timu yote Morocco au Faransa, na tutawachapa kama tulivyowachapa kichapo cha mwaka juzi iliyopita. Timu kubwa Argentina, Messi atapiga hat-trick kwenye game tena nyingine baada ya hiyo. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa madako na Inoro FM. Githomo kiogima wa mwiri ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Andu aingi hindi iria marakinya ona kana guthambia kanua matiririkanaga gukinya rurimi. Uririkane ati ota kanua gaku rurimi ni ruhotaga kuoya na kuiga indo nyingi muno makiria muno irio iria warikia kuria ona kana kiria warikia kunyua. Nikio hindi iria wahingura rurimi rwaku ukoraga kanyita keho karangi wa white kukuonia atiriri rurimi ruru rwina giko. Enui ati ginya rurimi no ruhuthike gukuonereria ati we wi murwaru kana wina murimu muna. Ukiri uguo hindi yothe ginya githambia magego maku tigirira ati ginya rurimi rwaku ni rwa kinywa wega ona kana kuruthambia wega amuona irio no cinyitirire ku ona kana rungu rwaruo na rukoro hitare ngi ndu gucungiriria ukoro we ukinunga kanua. Ukiri kugiririo uri rutigirire magego maku mathero na rurimi rwaku ni rwathera. Githomo kiogima wa mwiri wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina yujino iregiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na edukaini yo yakuhe nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Utonga wa bururi wa Kenya ni utwaragwo na njira nene muno ni atwarithia a nduthi. Ii ni uyu ati nduthi yaku ifataraga uiro mwega uria wikaraga ugithambagia engine na ugakuhuthiria namba ya maita maria uthiaga gwika service. Ino igwite ciegie Shell Advance AX7. Shell Advance AX7 ni uiro mwega wa nduthi. Kumenya ici nengi makiria nyitendera na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Riu tuna ndagika citigarite 4 mbere ya tu iguite mohoro mathaa imwe hwaini. Thiini wa ndagika ici 4 itigarite atiri ndagitari mathaa maitu ndui ni mehika na ndimenya ni atia guthiaga magatengera ni matitimuka muno. Ndikiuka na wega tukiuge uhoro muno. Ni wega tuuge uhoro nigetha nginya tukimenye kwa ndagitari onehu atiri ndagitari ciuria ni nyingi muno nitukugeria tuthie tugicoka cokagia na kiria gitumaga turemo gucokia ciuria nyingi ni tondu kiuria kimwe ni tugiikaragirira nginya kinyoto ku no kiabata ni ati no tuguthie tugicokagia ciuria iriku ciuria icio mbere no ri utugire uhoro no coke utunengere namba cia thimu na utwirire biu haria tungikora thibitari wa St Peter. Thank you very much. Nyabe jokie gatho ni mututhikiriria ona inye ko jeta tumahende to na nguhubu ni twamateithia na especially thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center kana hospital tukoragwo between Dedero na Rwaka no riu twi haha stage itu itagwo Kamutini ni haha wahetuka gacarage between Rwaka na Dedero. Mundu kona kiuria namba itu ikoragwo 0722 150 620 0722 150 620 na kwa Facebook St Peter and Anne Medical Center. Na mweri uyu ni turabanga ni undu wa heho twahota kuona medical camp free medical camp ya mahindi
turabanga ni tukona no ni gukimenyithia andu o uria mibango irathie but ni mibango in the making tukona group ya orthopedic ndagitari aria mathomeirie horo wa mahindi to ni tukionaga arwaru acio gwitu aneho yes riu ndagitari ni twaigua wega muno na ni ngakena muno ni tugubanga giathio kingi tugikara tugibangaga ciathi nyingi otoria kwahotekeka amen nigetha tutigirire ati andu aitu ni mathoma githomo giki no ningi ni tumaririkanagia guthoma gwiguika na ndu ikinya o riothe githomo kiu no giatuhu egithetigwa riu ni ndu wa gitumi kiu ri ona wagicoka kuri ugeithanie ni ngugeithania heredi ya mukagira thimu hindi ria yothe ingigeria gukuhurira umire ni ngugietha giathi ni ngumira amukira thimu heredi ya mukagira hello and welcome to St Peter in the Medical Center na ni ngamira ndu akigeithie kamunene ndagitari ngithie wega Ndiri no ndungi no gucokia ngatho muno na ndirerwo ni gacohe between twethe tutaru niki kuri mbura iria iri nja ndirahekohoro na niwe nigutuiga munabii wake mwathane balaliria kwebora dalili mvua liba wingu tuonane ruyu murikiria njitao karubo mukuriro wa mutimio umwe wakoroterwo ciana ni kuyagira have a good evening na ni njitagwo njuguna wa irimo ugie na mahinda mega bye bye Inoro hwaine PS Fikirini Jacobs ni andikithitie ndumiriri na ruhonge rwa DCI kurumirira gikuo kia muhuraniri wa ihoto cia muingi campaign cio tuko ni igathikirwo mukana mwana wa Kalao mwerekeraini wa githurano kinini na tabarira-ini yo taukuo mothe tukumurika mwaka mweru wa kigina wa 2026 2027 waweze kusahau yaliyopita na wajue kwamba Mungu wako pamoja nao. Wanapoingia hii shule, tunajua damu ya Yesu imefunika hii shule. Ona no Ngai uragiteithirie uguo marakiuga matire atianga na kundu gwa kurihiria gakiuria ati kaundu marabangite na kirotoi. Kwa hii wiki mbili imebaki, hatutakubali sasa watu kupiga siasa na kampeni ya usiku ambao inaweza kuhatarisha. Wakora muthigari wa traffic barabara ndiratambura nduthuri atamburaga ngari handu akurugamina njira ina gitio ndingihota kugira muteta wa icembe iki gatagati ga kuguru. I will continue to make myself available for any investigation upon request by the investigative agencies. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe na njira ithiranite mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa mbeu njithi guku bururi-ini Fikirini Jacobs ni eranĩire kunyitanĩra na maabitha ruhonge rwa DCI niguo gutigirira uma wigie kiria giacungireire gikuo kia muhuraniri wa ihoto cia muingi Cecil Ouma na wamenyekana. Abitha ucio wa thirikari nene aheanite uhoro ucio thutha wa gwikinya wabici-ini nene cia ruhonge rwa DCI guku muciĩ wa Nairobi tona mwandĩkitwo Jathan Kamau aratariria. Fikirini akinyire mbere ya maabitha uthuthuria thiini wa ceceni ya Nairobi area kwandĩkithia riboti ĩgiĩ uthuthuria wa gikuo kia mbeu njithi Cecil Ouma. Uthuthuria wa gikuo kia Ouma uri urari na miaka 28 no urathie na mbere guku maabitha a DCI mathie na mbere gutwirania na guthatha uria mwanake ucio ahũrirwo rithathi. My commitment is I will continue to make myself available for any investigation pertaining this tragic death. We will continue to support and make myself available upon request by the investigative agencies. Uthuthuria ucio urakuruhania umwe wa abitha ogiteri wa Fikirini guku mwandiki mukaru ucio akigwa ni aguthie na mbere na kunyitana na maabitha borithi hari uthuthuria ucio. Fikirini augite ni amakite gikuo kia Ouma akina maabitha borithi. The circumstances around Cecil's death remain distressing and are of course subject of an active investigation. I believe no family should have to endure such a tragic loss, should have his life end the way Cecil did. As such,
Na thutha wa kũrĩkithia riboti ĩyo, Fikiri nĩacokete akarega na ndeto cia mũhuhu atĩ nĩanyitĩtwo nĩ maabitha borithi ya DCI akiuga nĩgwĩtwo etĩtwo nĩgetha arĩkithie riboti nĩgetha kũhotithia borithi gũtabania ũthuthuria wao. I have responded to an invitation by the investigating agencies to record my statement as to already, I think, as it was shared, 7 people, including 2 or 3 from my office, have already been summoned and equally shared their side. Gĩkuũ kĩu magĩthiĩte na mbere gũtuthũra ndereti gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kũrĩkanĩte yahorirwo rithathi na kũragĩrwo thĩinĩ wa ngari ĩmwe ĩrĩa ĩrarĩkana nĩ ya Fikirini. He was given 10,000 by the PS, of which this money, he told the guys who were waiting for the money that I only have 10,000. Ihinda-inĩ rĩu arangĩria atatũ arĩa nĩ ya Fikirini marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri yao na maabitha DCI ũhoro wĩgiĩ mainia na gĩkuũ kĩa Ouma. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũgĩtigana na icio tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru. Na thukuru wa airĩtu wa utumishi mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũhingũrirwo thutha wa gũkorwo hingĩtwo kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa wagũmĩirwo nĩ mũtino wa mwaki ũrĩa wacũngĩrĩire ikuũ cia arutwo 16. Na arutwo a kĩrathi gĩa form 4 nĩo macokire thukuru ũmũthĩ marĩa mbere oro rĩrĩa arutwo irathi icio ingĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria gwacoka kiumia-inĩ gĩũkĩte. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩhĩri kĩa arutwo a kĩrathi gĩa form 4 mahũndũkĩte thukuru-inĩ ũyũ maumanĩte thutha na aciari ao thutha wa gũikara mũciĩ makĩria ma mweri ũmwe kuma rĩrĩa thukuru ũyũ wagũmĩirwo nĩ mũtino wa mwaki nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomwo. James Ndimuli, abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley, akiuga mĩhang'o ĩno ĩrambĩrĩria na gũthĩngĩcĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ arutwo aya. The new principal is Madam Rufina. She has just come from Langalanga Secondary School. She has a name and I believe that she'll protect all that is worth. Mikakati ya kwanza tumeweka is counseling. There is nothing that goes ahead of counseling. The head of counseling services from the Public Service Commission is here to ensure that every child, every parent is attended to. Hamwe na arutwo arĩa marahũndũka kiumia gĩkĩ na kiumia gĩkĩ kĩngĩ kũigĩtwo ndethiki cia arutwo 16 iria itarĩ na arutwo kuona nĩ mathinakanĩire mũtino-inĩ ũcio wa mwaki gũkũ nacio ndethiki ingĩ 8 arĩ cia arutwo arĩa marĩkĩtie gũtacokerio makinya nĩ thirikari makĩgũmĩrwo nĩ thitango cia ũragani. Aciari makiuga rĩo no ihinda iritũ mũrutwo kwaganwo na mũratawe wathinekanĩire mũtino-inĩ ũcio. Hĩndĩ aciari aya marĩ na mwĩhoko ciana ciao nĩ ikũnyita thing'a mathomo-inĩ. Naongelesha watoto ambao wamerudi kwamba waweze kusahau yaliyopita na wajue kwamba Mungu wako pamoja nao. Wanapoingia hii shule, tunajua damu ya Yesu imefunika hii shule na tunajua baada ya kilio kutakuwa na faraja. Kwa hivyo hawa watoto tuko na imani kwamba watapita mtihani wao ambao wanajitayarisha kufanya Oktoba. Kũringana na thirikari kũgerera wabici ya gĩthomo gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley yũgĩte hamwe na marĩa ĩrũmbũyanĩtie namo nĩ ũgima wa mwĩrĩ wa arutani nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na wĩra wao. On Tuesday they were here to attend to the teachers. They have talked to the teachers and you can already see a positive turnaround. The teachers are quite well prepared to receive the children. Then as I said on Monday, we are receiving the form 4s today. We expect about 150 students. We have seen quite a number of them already. Almost half of them have already reported and we expect by the end of the day, of course, we are expecting everybody to have reported. On Monday next week, we expect the grade 10s. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Kamishina wa kaunti ya Nyandarua Abdirasak Jardesa nĩ anĩrĩire mũkana wa kũhotomia kampeni cia ũtukũ kũrĩa ahũranĩria gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Olkalau a mĩahũ yothe ya kĩũteti. Jardesa arutĩte mũkana ũcio kũrũmĩrĩra ngahĩha iria iratumũkire hwaĩ mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Olkalau kũrĩa andũ matanyihĩire 5 maragurarire na ngari kĩhĩri irathũkangio. Mwandĩki witũ Simon Ngure no ratũhinyĩria icio. Akiaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ yake, Jardesa augĩte makinyũkĩtie makinya mauta kamĩtĩ ya ũgitĩri nĩguo kũgirĩrĩria hathara yothe ĩngiumana na kambeni ona kana mĩcemanio ya ũtukũ ya kĩũteti. Rĩrĩ gĩthurano kĩnini gĩa gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau gĩtigĩtie o ciumia 2 tu. Usiku ni wakati wa kulala. It is very clear wakati wa kupiga kampeni. Kampeni kutoka asubuhi mpaka saa 11 12 pale. Tumeona kwamba vitu vingi ambazo zinafanyika jioni na usiku. Kwa hii wiki mbili imebaki, hatutakubali sasa
watu kupiga siasa na kampeni ya usiku ambao inaweza kuhatarisha. Wacha kampeni ikuwe mchana wakati ambayo imewekwa na IBC. Augite gutire muteti ogwitikirio gutabanio micemanio ya kiuteti thutha wa thinacara hwaini, akiongerera ati kamiti ya ugitiri kaunti-ini ya Nyandarua niitanite mucemanio wa aria othe marahuranira giti kia bunge kia Olkalau muthenya wa Jumatatu niguo kwaririria ciigie ugitiri ihinda riria ritigaru ria kampeini. Tumewaita mkutano on Monday so that we pass this message to them. Na riri gukoretwo na cieko cia uthukangi wa ibao cia kambeni, Jardesa ni arutite mukana muhiu kuri aria makunyitikana magithukangia ibao icio, o hamwe na nyanake iria cikoretwo cikirumirira ateti na nduthi nginyagia mathaa-ini ma utuku, akiuga ni maguikio ngono na mahingurirwo thitango. Tafadhali vyama vyote ziruhusu watu kwenda nyumbani na kufanya kazi yao na kupikia watoto wao. Watu kuharibu posters. Nataka pia wale viongozi wa hiyo vyama wahakikisha kwamba wale wafuasi wao they don't mutilate hizo campaign posters. Kahinda-ini okau MCA cia tano na arumiriri yao a kuma mwaho wa kiama kia DCP aria maraguraririo na ngari ciao guthukangio hindi ya ngui cia hwaĩ ni mandikithitie ndumiriri ceceni-ini ya borithi ya Olkalau. Mawakiri yao Nderi Diani na Ndegwa Home makiuga marehoka uthuthuria bara nginyo ni ugutabanio. Actually, the county commissioner, the buck stops with him, but we knew they were police because we could identify policemen from Olkalau police station who are not masked and whom we know by name. Whatever violence they employ, they have lost it. But what we are also saying is that the people of Olkalau are resolved. Oho ni makomithitie ngui icio na makoria maabitha borithi gwithema kwegemera mwena ona uriku wa kiuteti hindi ino kambeni cia giti kia bunge kia Olkalau cinyitite thinga. We shall not allow foreigners in this Olkalau election. This is just a matter of causing violence. There is no amount of intimidation which will make us to relent. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra nene tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, watho ũcio rĩu nĩ ũrambĩrĩirie kũruta wĩra mũthenya wa ira thutha wa mwaka mwerũ wa kĩgĩna wa 2026-2027 kwambĩrĩria. Na twarĩa mwandĩki Joseph Wachira aratarĩria honge cia gĩthomo, ũgitĩri, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na thirikari cia matũũra nĩ imwe cia honge iria ciragaĩirwo kĩgĩna kĩnene mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. Thĩinĩ wa bajeti ĩno ya tiririoni 4.82, thirikari cia matũũra irathukĩirwo ciringi birioni 428. Gĩthomo gĩkĩamũkĩra kĩgĩna kĩa igũrũ gĩa ciringi birioni 781.4. Barabara birioni 230. Ũgima wa mwĩrĩ birioni 175.5. Waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ciringi birioni 135.8. Ũgitĩri wa bũrũri onaguo kĩoya kĩgĩna kĩnene gĩa ciringi birioni 567.3. I therefore propose 252.1 billion for defense, 144.7 billion for the National Police Service, 64 billion for the National Intelligence Service, 63.9 billion for internal security and the national administration, and 42.6 billion for prison services. And these allocations strengthen national security and uphold the rule of law. Arĩ nĩ bajeti-inĩ ĩrĩa yambĩtie wĩra kuma mũthenya wa ira mwaka-inĩ mwerũ wa kĩgĩna. Na harĩ kĩgĩna kĩu kĩrĩa gĩthukĩirwo thirikari cia matũũra gĩa ciringi birioni 428, kaunti ya Nairobi nĩ ĩtongoretie na kũgaĩrwo kĩgĩna kĩnene arĩ nĩ gĩa ciringi birioni 22.11. Onacio kaunti ta Naikuru, Kakamega, Turukana hamwe na Kiambu onacio ikĩongererwo kĩgĩna kĩrĩa ithukagĩrwo. Mothe kenda wa 10 mũkenya mũrĩhi wa igoti akĩrĩgĩrĩra kũrutĩrwo wĩra kĩhinyio nĩ thirikari na oho kwaga kũhinyĩrĩrio ũrĩhi-inĩ wa magoti. Nĩcithiĩte thĩ mũno, naguo okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti naguo nĩ mokĩrĩte mũno. Kana kũnyihĩria andũ a biacara magoti marĩa makoretwo magĩtio kuma arĩa nini arĩa me gatagatĩ-inĩ ya biacara nginya arĩa marĩ igũrũ, magoti manyihanyihio. Ũigĩrĩrĩki waku wa kũhota kũndĩkĩra igoti rĩaku gwĩ thirikari. Igoti rĩu thirikari nĩ ĩhotaga kũ-access thĩinĩ wa mwaka ũyũ-rĩ, manĩmo magoti marĩa tũgũkorwo twagĩrĩire gũkorwo tũrĩcivĩte. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph
wa Shira. Nĩ ngatho wa Shira. No twende kũmenya we nĩ matanya marĩkũ ũrĩ namo ma mwaka mwerũ wa kĩgĩna, nĩ tondũ mbeca nĩ irĩkĩtie kũgaywo. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũgairwo mbeca ciaruo, rũhonge rwa ũgitĩri, honge ciothe nginyagia thirikari cia matũra, na mũno makĩria tondũ ũrĩ kũu matũra-inĩ. No twende kũmenya ũratanya thirikari ya kaunti yanyu ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria maũndũ marĩkũ marĩa marakũhutia we mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Ũkĩririkanaga ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa wa kĩgĩna, kana mbeca icio nĩcio cia mũthia mbere ya ithurano nene ciũkĩtwo. Budget ĩrĩa ĩgekwo next year kuma mweri wa June yambĩrĩrie ku implementwo July, ndigakorwo ĩkĩruta wĩra mũnene hau gatagatĩ-inĩ ithurano itakinyĩte. Ũguo mwaka ũyũ nĩ wa bata mũno wa kĩgĩna nĩ gũkorwo mbeca iria cigairwo thirikari cia matũra kana honge itiganĩte nĩ gũkorwo ikinyita itemi inene mũno harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cigũkorwo hihi igĩteithia mũingĩ nĩgetha inegene ona rĩnyihanyihe mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Tũgĩtigana na icio, arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩhũnia na kuongerera kĩgĩna kĩrĩa rwamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari, rũhonge rwa njera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwambĩkĩte mũbango wa gũciarithania mbegũ cia waru cia kĩrĩu na cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Na rũhonge rũu ningĩ rwĩ na mũbango wa gũkũria mĩmera ĩtiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra rũrĩ na bũthi wa irio na gũtigĩrĩra na oho nĩ megwatĩra kothi cia ũrĩmi iria mangĩhũthĩra kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao wona marĩkia kũrekererio. Mwandĩki mũgarũ rũhonge-inĩ rwa njera Salome Wairimu Biako nĩ waheanĩte ũhoro ũcio hĩndĩ ya icera rĩake njera-inĩ ya Nyandarua, tondũ mwandĩki Peter Mwangi aratarĩria. Ona thengia gũkorwo rũhonge rwa njera rũgĩtwarithia na mbere wĩra waruo wa gũteithia kũrũngĩrĩria mĩtugo kũrĩ andũ arĩa mohetwo, thirikari ĩrĩ na mũbango wa kwanjĩrĩria tabarĩra cia gwĩkũria mĩgũnda-inĩ ya njera itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Tumekuja kuona vile tunaweza shirikiana na hizi agencies za JICA, JKUAT na International Potato Seed, manake tunataka kuwa kama idara ya urekebishaji, the specialist in seed production, na tumeanza na potato seed, na tumefurahi sana kuwa International Potato Center na hawa JICA na JKUAT wamekubali kuungana na sisi hivi kwamba tuendeleze huu kuzaji wa potato seed. For that reason, we have a responsibility to ensure that we utilize our farms in an economic way so that we can produce foodstuffs, potatoes, maize, beans, and all other related foodstuffs, so that we sell from the farm to the prisons and we generate revenue that is able now to reduce the budget that the government allocates the prisons to cater for food and ration. Kulingana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Salome Biako nĩ atĩ tabarĩra ici nĩ hamwe na ũkũria wa mbegũ theru cia waru njera-inĩ ya Nyandarua. Arĩtie hĩndĩ icera rĩake njera-inĩ ĩno kũrĩa augĩte ici nĩ tabarĩra itanyĩtwo ona gũteithia njera ici kuongerera ciringi gĩkabũ-inĩ gĩacio igũrũ rĩa iria mathukagĩrwo nĩ thirikari. We are transferring skills to them. Many of them come from the local community which grows potatoes. So it's only imperative that they learn how to grow and produce potatoes, so that when they are released from prison, they can engage themselves in economically beneficial activities and avoid crime. Tuta commercialize the way we produce our produce, na tutakuwa tukiuza hizi seeds kwa farmers hapa Nyandarua. Nyandarua County ni ina umaarufu wa ukuzaji wa viazi, tutakuwa tukiuza huku, lakini tunanuia kuuza kwa nchi nzima kwa wale watu, wale farmers ambao wanahitaji hii seed. You realize, like it has been said, in Nigeria we have about 600 acres of land, and that's for, at the moment we are cultivating about 500 is on maize production. So what we want to do is from here again we move to Nigeria. The land is good, the climate is very good. We want to do much more. Giriboti Inoro FM kuma njera-inĩ ya Nyandarua, gũkũ nĩ Orjororok County-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Aikaria Ngong'u mwena wa Kajiado ya rũgongo nĩ magithĩtie kĩanĩrĩrĩkithia rĩa thirikari rĩa kwenda ngari cia andũ kĩũmbe oro ũndũ ũmwe na nduthi onacio ithũrimagwo nĩ rũhonge rwa NTSA oro mwaka. Maugĩte thirikari gũtĩria gũthingatithio kwa rĩendekithia rĩu nginyagia mwaka-inĩ ũkĩte gũtirĩ na ũteithio, kuona ona hĩndĩ ĩyo a Kenya no magakorwo mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmbeca kumana na ngarama igũrũ ya mũtũrĩre. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Ene ngari cia andu kiumbe o hamwe na atwarithia nduthi kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo ni mathiĩte na mbere na kuruta mawoni ngũrani megemainie na mendekithia ma thirikari ma gũthũrimwo kwa ngari cia andu kiumbe o hamwe na nduthi ni rũhonge rwa NTSA o mwaka. Maugĩte ona gũtuĩka mendekithia maya marararĩrĩirio mwaka-inĩ ũkĩte matibatie, makiuga ĩno nĩ njama ya kuhinyĩrĩria a Kenya. Kwa majina naitwa Patrick ambao ni kiongozi wa watetezi katika Ngong Town. Hii sheria ambayo NTSA ambayo imeweka ya kwamba hata gari ndogo siende inspection, hata pigipigi kunyanyasa wa Kenya. Maanake kuna vitu ambao unaweza weka wewe kwako unaona ni vizuri, lakini kwa wananchi ni mbaya. Hizi gari ukiona sana sio gari za kutumia kwenye barabara. Mtu amenunua gari yake binafsi ya kutokea kupeleka watoto kanisani, kwenda wote kidogo na watoto wake. Sasa huwezi kutuambia kwamba upeleke gari private NTSA ambao na zile ya kufanya biashara matatu ya uchukuzi bado nayo inapeleka. Sasa hiyo ni njia moja ambao ya kutumu wa Kenya, na sisi ambao wananchi hatuwezi kubali hiyo kabisa, na tunaomba kabisa hiyo wananchi wasimame imara ya kwamba tuwezi panduka kutoka hapo. Kulingana na venye ground iko inspection ni inatukalia kama si watu wa bike. Mimi kulingana na mimi ni ngumu sana. Sasa tunaona venye kuko kama saa hii kutoka asubuhi naambia customer bei, nakwambia hapana. Kulingana hata wao wanasema kulingana na wao kwa kazi zao pia wao hawajaongezewa pesa. Sasa unaona itakuwa ngumu sana kupeleka inspection bike. Marenda thirikari guteaniria mendekithia maya makiuga ihinda-inĩ rĩrĩ ni ahatarĩrĩku na ũguo kũrika mĩhuko-inĩ makĩria nĩ gũkũmaritũhĩra. Itawo Kinuthia kana Turu na ndemwikari wa Ngong'u gũkũ nĩ kũhinyĩrĩria Kenya tondũ rĩrĩ hagĩkorwo nginya ithuĩ tũretha kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, thukuru nĩ weyo, ũrigiti nĩguo ũcio ũthire thĩ, mũcoke mũke mongerera maũndũ mangĩ ona no Ngai ũragĩteithirie. Ũguo marakiuga matirĩ atianga na kũndũ gwa kũrĩhĩria, ngakĩũria atĩ kaĩ ũndũ marabangĩte na kĩroto kana nĩ ũndũ tu marecireirie tu atĩ mambĩrĩrie kũrĩhia tondũ marakiuga atĩ gũtirĩ na inspection kũrĩa atĩ inspection centers atĩ matirĩ nacio atĩ nginya mwaka ũcio ũngĩ ona mwaka ũcio ũngĩ kwanja nĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũgũthũkia zaidi ambaye mũriganĩrwo. Rekei a Kenya mambe mahone ironda iria menacio cia mĩhuko ndĩrĩ kĩndũ, okorwo nĩ mĩciĩ ndĩrĩ na kũrĩ gũtirĩ na mbeca, reke andũ mambe mahonie ironda cia kwaga mbia. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Riboti iyo ya Wacuka wa Kĩarie ĩgatũhe mweke mwega wa kũhungura matũra-inĩ thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutu, nĩgetha thutha ũcio tũrike tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Atongoria a atwarithia a bikibiki nĩ moretio gũtacokia makinya marĩa magĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ atwarithia othe a bikibiki nĩ maingĩra sacco-inĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Rĩtana rĩikĩtwo nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mbeũ njĩthĩ amwe arĩa matwarithagia bikibiki nĩ makoretwo makĩagagia mũingĩ matũra-inĩ marĩa maikaraga. Insecurity ĩrĩa tuonaga kũu gwitũ rĩu, kwĩna imwana nyingĩ ici cina kibikibi cigamba aingĩ gũtirĩ wĩra marutaga. So tũkũria andũ a nduthi atĩrĩrĩ, anake o no mumete mũmaikarie thĩ, mumere twenda mũndũ wothe wĩ Uasin Gishu akorwo ina registered sacco, nigetha ũkĩhia rĩ tukamenya nĩ sacco ĩrĩkũ ĩkire atĩa ĩhirie, tondũ meka ũru tuona tarĩ andũ a kibikibi. Hau kabere atongoria amwe a atwarithia a nduthi nĩ makoretwo magĩkana atĩ atwarithia a nduthi nĩ matwarithagia na mbere wĩkinaĩ, na makauga atĩ nĩ maranyitanĩra na maabithaa a borithi nĩguo kũhũrana na thĩna ũcio. Upande wa sekta ya bodaboda tumeweka njia aswa kama sacco ya Turbo, tumeweka namba 1 mpaka ule namba ya mwisho, na hizo reflector zetu tumeweka loko kwa mkongo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Gũkorwo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gĩkoragwo kĩrĩkĩrane gũkĩra icigo ici ingĩ cia ũmbunge kaunti ya Kirinyaga. Aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ maugĩte nĩ makoragwo makĩrĩa thĩna mũnene thutha wa gũkorwo barabara ciao nĩ ikoragwo ithũkĩte na njĩra nene, magakorwo magĩthĩnio nĩ nyoni thĩinĩ wa mĩgũnda ya mũcere. Barabara cia mũcere gũkorwo itathondeketwo, thĩna ũrĩa maugĩte nĩguo makoragwo makĩvua arĩa makorwo magĩthurana nĩgetha ũkorwo kĩroro. Thĩna wa thũra gũkũ nĩ wa maĩ na barabara na mũcere ti mwega ona mbei ya gũte mwega tũteithie
at least tuthondekera barabara tubeo mai makonywa mega na mbei ya mucere yuke njega bara tutena gwa kuthiira turenda kubanda mari no kwivinda riri githurano kia mwaka wa 2027 gitigarĩtie makĩria mwaka ũmwe nĩ marakorwo makĩarĩrĩria ũndũ ũyũ marĩ na marakara maingĩ ma gũkũ makiuga marĩ na ruo thutha wa gũkorwo nĩ mathuranaga no mathĩna maya matirĩ makorwo magĩthira tiganĩrio tũrĩ andũ mamweya na nĩkĩo tũruga rita rĩrĩ tũroka kũthurana nĩ megũtũkora rĩrĩ tũgũthura mũndũ ũyũ ũboro wa mũcere mũndũ ũrĩmaga mũcere tũrathura mũndũ ũna namba ya mũcere na tũĩ nĩ arĩ arika maeke-inĩ thĩinĩ akarĩma akona ruo agatemengo nĩ irumbo icio akarara mbiri ya ciana ngĩribotera ndeto mũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithie nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua Mũingĩ na atongoria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ moretio na kũhinyĩrĩrio gũthingata thayũ gũkũ ningĩ makĩũria atongoria athure gũkinyanĩria ciĩranĩro iria meranĩire magĩthurwo andũ othe nyona atongoria na mathĩna maingĩ mũno no twende kũgĩa na thayũ na kwage ũru ona ũmwe matũrore ithuĩ a Kenya gũkũ thĩ ihinda-inĩ rĩu gĩkundi kĩa atumia matongoretio nĩ maitũ wa kaunti ya Nyandarua Faith Wairimũ Gĩtaũ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa maendeleo ya wanawake Gladys Wanjiku Waweru nĩ moretie na kũhinyĩrĩria mũingĩ kũiyũkia thirikari thĩinĩ wa motungata koretwo ĩkĩheana na gwĩthema kungumia thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ũteti tũtirenda ũteti tũrenda ũthii wa na mbere barabara zetu sisi tunataka zijengwe, tunataka maji hapa kwetu, hatutaki maneno mingi, tunataka maendeleo. Gilpatam Deto Kimurutio kuma kaunti ya Nyandarua Getago Patrice Simbili macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Oma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku mũthĩ tũramũrĩka ũhoro wa mwaka mwerũ wa kĩgĩna wa 2026-2027 no mbere nene nyambe ngũmenyithia atĩ mũthenya wa rũciũ tũgakorwo kũrĩa mwena wa Olkalau ũtaũku matũũra-inĩ tathikĩrĩria haha wĩigue nĩgetha angĩkorwo wĩ wa Olkalau ũkeyumĩrie nĩgetha ũnyite itemi ndereti-inĩ ĩgakorwo ĩhiũ mũno makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau. Nitonyitete ogeni Inoro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarua woragianĩri Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Olkalau edition nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ nĩgetha matwĩre cera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia Olkalau na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ Olkalau. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio atarĩrie cera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ Olkalau. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkalau constituency magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a Olkalau mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩtweharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. Inoro FM nĩ mane ceceni hakuhĩ nawe. Aya mũikari wa Olkalau nĩ wakĩiguĩra mũthenya wa rũciũ Friday twakorwo kũrĩa horo-inĩ ya PCEA Olkalau Town Hall kũrĩa tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ĩgagĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ tondũ tũtigĩtie ihinda rĩa thikũ ta 14 ũguo no wiki igĩrĩ tu gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau gĩkorwo gĩtabanio nĩ ũgekinyia nĩgetha ũheane mawoni maku nĩ tondũ gakorwo ĩrĩ ndereti ya kũũria ciũria
no kwamukira anja kuma kuri ahuraniri aria merutite kana meyumiritie makienda gituro kiu kia umbunge kia Olkalau. Gwina mweke mwega ni gwekinyia thiini wa town hall ya PCA kura Olkalau nigetha ona maoni maku matuike ma gutarwo hari aria magakorwo mekinyitie. Na muthenya wa muthe twamuri kuhora wigi mwaka mweru wa kigina wa 2026-2027 na nitutikite hwaini wa muthe gukorwo nitukorwo tukiaraniria na mutaramu wa maundu megie utonga wa bururi Dagitari Steve Gachi ukorwo akiaria na mwandiki Werũ wa Mwangi nake Kim Joe kuma kure mwena wa Moro county ya Naikuru na ukorwo akiaraniria na wananchi aria ngwira makomo higireire muno maundu-ini maria marathi na mbere guku bururi-ini ndungimahingica okorwo ni uteti okorwo ni uhoro wa economy okorwo ni uhoro wa githomo okorwo ni uhoro wa ugitiri acio nio makorwo mari ma analyst akenya nio matuikire ma analyst aria mbere aya angi makoneka tari kwiga marega na ngomba kurora ndumiriri ciganona nigetha menye hihi we ni matanya mariku uri namo mwaka-ini uyu wa kigina ni tondu ni mweru mbeca ni turoni ni ciagayo mbeca nyingi budget iri irathomirwo budget nene na no twere kumenya hari budget iyo we thirikari cia matura kure matura-ini ni muraheirwo mbia mbeca nyingi we 4.8 mbeca ciroretwo o trilioni 5 ri ni cia thirikari nene na thirikari cia matura no thirikari cia matura ina kigina kiria ciragairwo nacio honge cia thirikari nene kana iria rwa thirikari nene ta ruhonge rwa githomo ruhonge rwa mabarabara ruhonge rwa ugima wa mwiri kana nginya nyumba cia thogora wa thi no ndiraciona guku icio ciothe ire na kigina kiria iragairwo hari iria cimono wa thirikari nene igukinyira na njira tabarira cia mabarabara na mohoro macio ma affordable housing na maria mangi no nacio thirikari cia matura ri nicio ire kuhutia muno wewe kura uruta murimi we kura Murang'a we otua macani we wendagia karia gaku we ukuragia makadamia we ukuragia kahwa na kira kingi thirikari cia matura ni igukorwo kuhutia na njira nene tondu hihi kwa gukorwo tubarabara kana tumifuteti twa kuingira kure kwanyu ti twega na tutu tigithondekwo ni thirikari nene ucio ni wira thirikari cia matura uguo no nyende kumenya uri na matanya mariku na mendekithia mariku ungienda kuringana na mathina maria hihi magomeire county yanyu kana matura manyu ni tondu atongoria maikurukite nginyo haria thi uri na MCA uria wi haria thi fiu ngihota gukinyira na ihenya wa babata ni uikora hari na mumbunge no kore hari na mumbunge mutumia hari na senator uthi uguo ukore nginya hena governor atongoria acio othe ni mabati gukorwo makinyita itemi riao nigetha gutigirira kigina kiria umundu agairwo kana kiria hetwo wigiririki wa kunyabara muhuthirire wakio ni giakinyanira na njira iria yagirire ndore ndumiriri ciganona nigetha thutha ucio twambe twaririo ni mutaramu wa maundu megie utonga wa bururi tutaukirwo wega ni uhoro wa financial year ino ya 2026-2027 na hihi ni maundu mariku matanyitwo ni mekuguna muingi na ni mariku hihi matanyitwo hihi mahota kuhinyiriria muingi mwaka uyu kuringana hihi na magoti maria makiendekithitio kana na mawatho maria watho ucio wa finance bureau rahitukirio ni maundu mariku inamo ma guteithia mu Kenya na ni mariku ma kuhinyiriria mu Kenya. Muthuri gwitwo John Muthoga wa nyina wa thukuma kia Matheri Githumu arauga thirikari cia matura ni igerie muno kurora ugima wa mwiri ta mathibitari niguo kugia dawa na ni mahau riu ni ritana riega muno tondu mathibitari ndiguo ni makitwo maingi muno matura-ini no dawa gutire. Gatirango Kawa Njohi arauga ndiratanya mbeu njithi iria tiganeirio ni guthukirwo kigina kinene muno guku Nyandarua. Haya, happy new month ithe wa Waithira 2026-2027 budget ndiri undu mwega iguteithia Wanjiku uria urihaga igoti ucio ni mzee Mwangi Njogo kuma kule Tetu Nyeri ucio ndari optimistic ona hanini arauga ndiri undu munene Wanjiku eguteithika ekumania ona kuriha igoti hari ngirajira budget yagireire kuroragwo kuringana na uthini uria wi bururi ucio ni muthuri wa Inaina kuma kuria Kiambu Ting'ang'a. Hello Jeff, budget ya mwaka uyu ndina tangikira na indo iria Wanjiku ahuthagira muno makiria ni kama ukuma iria ndonyo ya Chege. Macio ni mawoni mega reke twambe tuthimo no yo ngitwaranirie na Werũ wa Mwangi. Werũ turehere Dagitari Steve Gachi nigetha tuteithie gutaukirwo wega ni uhoro wa financial year kana mwaka uyu wa kigina na
utamburukagia tena na maundu mariko mabati gukorwo magitanya muno makiri kiambiriria haria kigina kiria orohonge rugairwo gikwambia ku implementwo kana guthingatithio kuringana na mabataro maria kigairwo. Karibu sana Weru. Jeff Muga wa idhira hwaino wa mothe turatereta na Dagitari Stephen Gachie mutaramu wa utonga wa bururi na wonjoria tugikirunga maigi megie mwaka wa kigina uria urakianjiriirie muthenya wa ira. Ito Dagitari Gachie mutaramu wa utonga wa bururi no kuria ngeithie athikiriria Ainoro FM kuria guothe mari kinya aria mathikagira mari diaspora na gwitu kuria county ya Nyeri sub county ya Mukuruini Gakindu na itura ritu ria Gathinji. Mwaka wa kigina wa thirikari wa 2026-2027 wambiriirie mweri mwe wa Julai no gathira mweri 30 wa gatandatu mwaka uyu twerekeire. Dagitari, mwaka mweru wa kigina wa thirikari wa 2026-2027 ugikianjiriria ri hihi ni maundu mariku ma wonjoria kana uthii wa na mbere maria thirikari ikihete uritu munene? Na ngeciria the priorities cia thirikari hari the economy ingeciria hihi ni kugeria na ihenya muno kugariura tabarira cia maendeleo tondu rimwe thirikari ni igucagia hari processes ciayo na absorption ya mbeca. Ni kuga na njira nguhi the priorities cia thirikari hari economy ni guthondeka conducive environment iria igutuma economy ikure na gwikira mitaratara iria ikota kuhoreria ururu wa muturire makiria ni undu wa thogora wa maguta na thitima na indo iria ingi ikorwo na direct impact kuri households na the industry. Mwaka mweru wa kigina ugikianjiriria hindi ciothe ni tukimenyaga ukana magoti meru. Hihi ni miena iriku a Kenya magukorwo makirihio magoti na no makorwo me magoti matarariho hau kabere? Riria president ara asentire bill ya finance bill 2026 iratwikire finance act ni kuga ati maundu maria mothe mararongoreirio ni the bill riu ni watho. Koguo agikorwo kuri magoti marahaicire especially horo wa VAT na excise duty icio no tuone igitake immediate tondu ni watho. Oho ni turakimenya Dagitari ati a Kenya marina matanya manene muno megemainie na mwaka uyu wa kigina. Ni maundu mariku magikorwo magitanya magukorwo makihanika? The expectation ya mwaka mweru wa kigina wa thirikari ni ati hihi bara area iri kuria Middle East, Iran, Israel, America, disruption ya value chain yo kui no kinyereria wa maguta ni gutwika nomo nigetha thogora wa maguta ucoke thi na nigetha muturire kana cost of living na inflation iri rehetwo ni maguta ethie thi na kinya the cost of production ethie thi tondu thitima ni ciaicire. Mwaka uyu ukianjiriria Dagitari ri a Kenya mena matanya ati kindu ta grama ya muturire na maundu ta macio ni magukorwo makihutha kana guguikara atia? Thogora wa maguta riria wa haicire the impact area ikaiguo muno igakorwo ri on the second quarter of the year na mwaka wa thirikari ukoragwo uri wambageria on the second quarter of the year kana ukoragwo uri thini-ini wa quarter ya keri ya mwaka. Koguo the impact significant ukuona ni ati the cost of living ni guthii iguru ni undu wa inflation iria rehetwo ni undu wa mathogora ma petrol ukui na ukinyaneria ugakigia goro cost of production igathii iguru. Koguo maundu macio no makoma impact hari the spending cia household. Tugitiriha ndereti no kiuria giakwa kia mwisho ni mogwati mariko mangetheire budget iria twinayo ya mwaka wa 2026-2027 gukorwo ikiremwo taringi ni gukinyaneria matanya maria ina moma uthii wa na mbere na maundu ta macio thini wa bururi? Wabere the most high risk ni bei ya maguta na uria na resolution ya how Middle East ekogena resolution tondu bei ya maguta ni ko impactwo ni uria guguthie Middle East na maguta mangithi iguru ni kuga then all other sectors cia economy ni cia hotoma. Number 2, another risk ni the political contestation. Ni tuonete makurufu makiamberia
kweyara tugakiona the political environment ikagutuika predictable riria bururi urathi githurano. Jeff Muga wa ithira na muthikiriria wa Inoro FM jetikiria ndirihire nderetio hau na hundure mwaro kuri we mwana ucogi wa studio na ngatho cia mwanya kuri ndagitari Steven Gashie. Nĩ ngatho Erwa Mwangi mũrĩ na ndagĩtarĩ Steve Gashie na nĩ ngatho kũrĩ ndagĩtarĩ Steve Gashie nĩ tondũ hingo ciothe twa matha ũngĩ wake nĩ onekaga na agatũhe nĩgetha tũteithĩrĩrie mũthikĩrĩria witũ gũtaũkĩrwo. Steve Touch kuma kũrĩa Gĩthumu Kandarara njĩra Jeff niĩ ndĩ na matanya manene ma kũrĩhwo data CHP wa Murang'a County tondũ mena arrears nene mũno na nĩguo ndutaga wĩra mũritũ. Steve Touch kuma Gĩthumu Kandara tũrehoka nĩ ũkĩrĩhwo ko nĩ ũrutaga wĩra wa CHP nĩ njigua by the way marutaga wĩra mũritũ mũno nĩ ũkwenda ũkĩrĩhwo mbeca nĩ thirikari ya Governor Irũngũ Kang'ata nĩgetha ũkĩhote gũthiĩ na mbere na gwĩtungatĩra mũingĩ ũrĩa ũtungatagĩra. Ndenda kuoya thimũ cigana ũna nĩgetha tũthikĩrĩrie matanya maku na mendekithia maku mwaka-inĩ ũyũ mwerũ wa kĩgĩna wa 2026-2027 nĩgetha twarĩkie kuoya mawoni maku na njĩra thimũ. Tũikũrũke kũrĩa Moro kũrĩ Kim Jo ribari mwena ũcio ndorera kana kũrĩ na thimũ ĩroka nĩgetha ndagĩka na ihenya. Kwerwo atĩa mũnene? Ngwana mũno horo waku mũndũ wa Ithera. Niĩ ndĩ na kaũru mũnene. Na niĩ ndagera ngarora hamwe njetũkia ithĩ gũkũ mwena wa Maithori ithathatũ Bahati na Kuru County. Nĩguo my brother. Na niĩ matanya marĩa ingĩkorwo ndĩ namo mũno makĩria tũkĩingĩra mwaka ũcio wa kĩgĩna rĩ. Rĩu he maũndũ maingĩ mũno gũkũ Naikuru marũgamĩte. Wa mbere reke twambe tuone contractor arĩa makoretwo makĩruta mawĩra. Wa mbere mambe marĩhwo ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Refu itũ nĩ ngwĩraga haha ũguo Maithori ithathatũ he barabara yahutirio Karami kidogo. Negekinyo handũ hegwetwo JC na ndakĩigua nĩ kwambata nginya kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri. Nĩ ya thirikari ya county kana nĩ ya thirikari nene? Ĩno nĩ thirikari ya no tuge nĩ thirikari nene tondũ wa rĩrĩ. Barabara ĩyo nĩ ĩrahutia county igĩrĩ. Ndio kuona ĩyo nĩ thirikari nene. Ĩyo nĩ ya inter-county. No wega bara ĩyo korwo no ĩrĩkĩrĩrie gwĩkĩrwo Karami nĩ wega mũno. Ũndũ ũngĩ ningĩ ingĩenda kuga ũhoro wĩgiĩ gĩthomo rĩ. Maũndũ macio nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo mũno nginya onakorwo nĩ mbeca kũrekererio cia andũ a kũrĩhwo cia rimũ na mbeca cia thitima na ndawa mathibitarĩ. Maũndũ mau nĩ mabata mũno. Na ũkĩgĩa na ihinda rĩega mũndũ wa Irimũ gĩa na ihinda rĩega nĩ Kĩiyũyũ. Aya, asante Kei. To mũndũ wa Ithera wa Irimũ nĩ umagarire. Tuwe thimũ ĩngĩ. Thimũ ĩngĩ na ihenya nĩgetha tũtanaikũrũka. Kwerwo atĩa mũnene? Uba kina mwana wa Mukinya ile. Iyo ne kaunti ya Nakuru mwana wa Sang'wan. Ugakora muthuri wetagwo Peter Munoro kutoka Mukinyai. Niyo ndore igiuga ri. Karu gũkũ Mukinya igwe he kũndũ kũmwe gũtarĩ thitima na he kũndũ kũmwe gũtarĩ maĩ. Rĩu no twende tũkinyĩrio maĩ na tũkinyĩrio thitima. Tondũ ithuĩ twĩ neighbor ya mwecimiwa ũyũ gwĩtwo Kuria Kĩmani na tũtirĩ maĩ na tũtirĩ thitima tũkarigwo atĩrĩrĩ maguta mambagia na ũthiũ ambia tũgurukĩre ũhoro ũcio. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ amũkinyĩra. Ambia kĩrĩ itũra rĩake thitima. Nĩ ciumaga na mũciĩ. Nĩguo. Asante sana. Mukinyai gwĩkĩrwo thitima. Thimũ ĩngĩ. Simu ingine. Hello. Hello. Aya. Cio nĩ arengeka. Gĩtũra ka harĩ ũngĩ. Ejo ya mũico. Hello. Nĩ atĩa mũnene? Gũtirĩ na ũru mũnene kwerwo atĩa? Niĩ gũtirĩ na ũru gwĩtwo Gacara gĩa Kĩnyona mũgo wa Bidan. Ũcio nĩ mũgo wa Bidan. Ũcio nĩ mũgo wa Bidan wa Gacara gĩa Kĩnyona ai. Niĩ ngwenda gũkũhe ũhoro wa mabiũ ngwĩre atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekwo thirikari barabara iria ciekwo hĩndĩ ya Uhuru cia mau rĩ ciumĩte Kange maciũkĩte Kĩgumo cikagera harĩa Wanjirũ wa Chege igathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Kangari igathiĩ nginya Gatangarĩ. Icio nĩcio icokete igathiĩ kũrĩa Kĩnango ikaumĩra handũ hetagwo Njabi-inĩ rĩ. Igacoka ikauma handũ hetagwo Kangari gokĩra handũ hetagwo Gathegetho Karinga ikaumĩra handũ hetagwo Gacaragĩ. Icio nĩcio bara citũtangĩte macani nginya makaga gwa kumĩrĩra. Tondũ bara ici ciatigĩte cienjwo nĩ matĩĩ mabũrũndũ ciamenjaga. Magacokanĩria mahumbu ma tĩri. Rĩu mahumbu ũcio matuĩkire irĩma. Atĩa? Matuĩkire irĩma ũngĩthiĩ handũ hetagwo Gacagati factory bara ĩyo ĩ hau ũguo ĩyo ĩtagwo Icicĩ-rĩ.
Kata ile macia materia tu nginya ikemera uyo bari yago ne ngondu. Ngari cia macari magaca tifactor ikagwa kugerera munene. We ugo murahoya cirekio nigetha icio tũngereire mĩthiĩre hũthe nĩtũronire kamwana niĩ nacia mbei ya gũthondekwo harĩa haha Wanjiru wa Cegei ona ũkũhoteka no tũigue twakena nĩ wega mũnene nĩ wega ũguo mũgo wa Bidan. Asante ndikuoya thimũ ĩngĩ twambe tũikũrũke kũrĩa Moro tũthikĩrĩrie mũingĩ wa Moro rauga atĩ Kim Joe tũrehere ikaria cio Moro nĩgetha tũigue nao mena mendekithia marĩkũ ona kana matanya marĩkũ ma mwaka mwerũ wa kĩgĩna. Nĩ ngatho Jeff Moga wa Waithĩrana nĩ matauguo wa gĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩaranĩria na aikari ũhoro wĩgiĩ bajeti ĩrĩa ĩragĩthomirwo ya mwaka wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026-2027 na matanya ma hihi ma Akenya mũno makĩria thogora-inĩ wa mũtũrĩre na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Hamarĩtwa njĩtagwo James Gĩcerũ mũikari wa Moro. Hamarĩtwa njĩtagwo Bilha mũikari wa Moro. Nĩ ngatho na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ bajeti nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthomwo hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩkĩrĩra kana ĩgĩprioritize ma mbere. Tondũ bajeti nĩ ĩrathomĩrwo wa mbere no tũhoe ũhoro wa health wĩkĩrĩrwo mũno thibitarĩ tuone nĩ ciekĩrwo ndawa na education bado mbeca icio ciragwo nĩ cia capitation reke cikinye gĩthomo-inĩ nĩgetha arutwo mendere na gũthoma wega na arimũ makorwo satisfied nĩ ũndũ wa marĩhi. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũngĩenda ũrorwo wega na ũhoro wa gĩthomo na nginya aciari aitũ maheagwo mbeca cia kũrũ nĩ tũngĩenda marũmbũiyo tondũ aciari acio nĩ makoragwo makĩhinyĩrĩrio makaga gũkinyĩrwo nĩ mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũngĩhoya ũguo kĩgĩna gĩkũgayo kĩa mwaka ũyũ wa thirikari aciari aitũ othe maririkanwo. Nĩ ngatho na hihi nĩ mũrecirĩria thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo ũkĩnyiha mwaka ũyũ gũkĩringana na bajeti ũrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthomwo. Kũringana na bajeti ũrĩa ĩrathomirwo mwaka ũyũ maũndũ maingĩ nĩ marongereire mũno budget iyo nĩ rongereirwo na tũrona finance bill nĩ ratũhinyĩrĩria in fact indo nyingĩ nĩ cirongereirwo bia ũgakora rĩu nĩ cina goro rĩu mũtũrĩre no ũkũrĩtũha gũkĩrwo nginya ũyũ tũrarĩkire kũnina. Kũringana na ũrĩa finance bill ĩrathomirwo mũtũrĩre nĩ ũkwambatĩra na kĩrĩa tũngĩhoya nĩ mbeca cia mũingĩ ihũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire okorwo nĩ mabarabara makwo thibitarĩ ciĩkĩrwo ndawa na andũ arĩa matarĩ na maĩ na thitima maheo indo icio. Na hihi mũciĩ-inĩ gwaku kana mĩhang'o-inĩ yaku ya oro mũthenya nĩ maũndũ marĩkũ we ũrona mambatĩrĩte mena goro na ũkaigua magĩkũhinyĩrĩria? Okay, rĩu ta gwakwa mũciĩ ũngĩrora rĩu mwena wa thitima tene nĩ twarugũraga token icio cia igana na ũkaheo nyamũ nyingĩ token icio nyingĩ no rĩu thaa icio igana rĩu ũrakora rĩtirĩ na value tondũ ona wagũra token ũrakora ũraheo igĩrĩ ona citirakinya ithatũ. Ũndũ ũngĩ nĩ indo cia kũruga cina goro kila kĩndũ kĩ igũrũ. Indo ciothe cia kũhũthĩra cina goro ũgakora mũndũ ũrĩa ũrathũkũma gĩbarũa gĩa ciringi 300 indo icio itiramũigana tondũ 300 matingĩigana ũgũre mũtu ũgũre maguta indo cirĩ na goro na thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno. Na bado maguta tondũ nĩ mongereirwo rĩu ona ũthiĩre okorwo nĩ gũthiĩ handũ fare ĩkongererwo okorwo nĩ indo ũretia ta cia mũrigo cia thoko fare ĩrĩ igũrũ bado rĩu challenges cia thogora cikahaica nginya mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ngatho na hihi tũgĩtiriha nĩ maũndũ no mwende thirikari ĩkorwo ĩgĩkĩmũrĩka gĩthomo na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ mangĩ marĩkũ mũngĩenda ĩkorwo ĩkĩmũrĩka makĩria? Wa mbere no twende thirikari mũno ĩrore ũhoro wa thibitarĩ wa health na bado education na bado mbeca ici cicokaga cikagaywo matũra-inĩ reke cirutage wĩra wacio. Magavana nĩ matige kũrũra MP marute wĩra wao okorwo nĩ bara reke tuone waki wa bara cigĩakwo okorwo nĩ matawa barabara-inĩ ona mo mathingatwo na mekĩrwo. Nĩ tũngĩenda mbeca icio cirarogotwo cia kĩgĩna kĩa mũingĩ cirute wĩra ũrĩa ũkoniĩ mũingĩ citige kũhana mbeca cia andũ kĩũmbe cia kũmateithia o ene. Nĩ ngatho Jeff Moga wa Waithĩra acio nĩ aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩtarĩria maũndũ marĩa mangĩkĩenda rĩngĩ makorwo magĩgĩkinyanĩrio nĩgetha gũgĩtigĩrĩra atĩ bajeti ĩno ĩragĩthomirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩ ya ũguni kũrĩ mũingĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra Mwaro na studio kuma gũkũ Keep Left Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Asante sana Kim Joe na aikari acio Moro nĩ mangenagia mũno nĩ tondũ nĩ makoragwo mataũkĩirwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ makona ũgĩ mũingĩ mũno na wathikĩrĩria analysis yao na muonere wao wa maũndũ ũgakena ũkamenya a Kenya no marathiĩ na mbere na kũhĩga. Jeff nĩ mwandĩki bundi kuma ajira kuma kũ arajira bajeti ĩgũteithia o ũrĩa ĩteithagia ũguo mwĩhoko hatirĩ
ucio ni mwaniki bundi mwaka wa kigina wi bata muno hari Kenyans ni kiuri wa Ruben ari mucoru wa Waithera wi mwega indi mwega akorwo thirikari ino ni kwenda guteithia Wanjiku gaka niko kanya kega agetwo Stephen Theuri kuma Kianwe ara mundu ungiguona tiandikite thirikari ni rore wega uhoro wa acha murigo thwa haya mundu one ndumiriri haha na mundu ni atumanga ndumiriri no horo Jeff kwani serikali li sahau pesa ya Inua Jamii by the way ni tugwetha muthenya twike gibindi kiu kia kana tabarira ya uhoro wa Inua Jamii ni nyonete mateta maiganona andu ni matumagirwo mbeca cia Inua Jamii o mwisho wa mweri o mwisho wa mweri andu aria akuru makinyetie I think meka kuma 70 guthina iguru ni mabati gukoma kiamukira ciringi 2000 kuma kuri thirikari icio ni undu we watho-ini mbeca ibati gukoma ikimakinyira hede kugia na ndire igaikara nginyagia mieri 6 no macoka magacoka mieri ina no macoka magaitumiro tukwenda muthii na mbere na gutuma maoni macio na mateta macio nigetha tumenye no tungiuria uhoro wigi mbeca ici tumenye kana irekagiririo na angikorwo wendo cia mukagira ni bati uthi gwa cifu nigetha urore kana uri list-ini kana weheririo list-ini ya kwamukira mbeca icio njukie ngatho cia mwanya kuri aria othe manyita itemi hari gutigira tabarira yota ukuni akinyanira hwaini wa muthi twambiririe na Joseph Wachira Weru wa Mwangi na Kim Joe inyuothe ni ngatho cia mwanya ni undu wa itemi rianyu ngatho cia mwanya ingi ni kuri we muthikiriria wakwa ni ngwendete na ngagutia muno tugucemania ona cia handa thaa 4 cia tuko ugina hwaini mwega na uririkana rifari mwenyewe ni arikitie gukinya na ari na mbeca ciaku ukuingira kura gwa cheza kugura *779# waingira kuu ucagure cheza box